Ombo kia mavuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu ona biashara rono ya bojoria tabarira citu ni cia gugucanjamura ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni mucii wa tuginotana. Inoro mucii wa tuginotana. Ihinda riri andu aingi marĩ na mathĩna ma mbeca ubataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Nitiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no eka ũndũ ndekirwo gatũmaga ndithimũkwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ndadicaidi kũhorera aende ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara tweranye ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatodo kwera watia nigeragia kwĩhoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menya tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi geithĩria Dama wa Mobile Spares. Warĩ kairĩtu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩ kairĩtu kamonya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatwara tweranye ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Joseph Aita Gaideria Musa Nasiri umwele ni jibo kaka Gaideria Karis Matomat
Yes, etego Tony Young wathiri hagirwo guku thi. Thank you. Rugamai ha kujeni hapa. Yes, mushi watu kinota na Inooro FM, karibu sana nigetha tukorwo tukihoria muthenyo wa umuthi turihuria nawe tondu muthi niwe mwana ucio nani ndi mwana uyu na nije nitugutwara na wega muthenyo wa mweri 21 ni mweri wa Julai. Mweri uyu niguo turakungwira muthenya wa umuthi to muthi uguo niguo wambiririe kuigwa mugambo wa mbere wa Inooro FM haria waiguire Inooro ni riambiriria na rikiambiriria na nginya muthenya wa umuthi miaka ni 22 ni karugendo tutwaranite nawe muno makiria kega gathabari kega tutwaranite nawe ikinya gwa ikinya na miaka 22 ti kaundu kahuthu. Miaka 22 tikindikana ni undu munene ande na ndomo mukite ha gucero go makituka hugo matokoretio ni mwanake witu wa digital itagwo Gordon uhoro mwega ini kuma kuria tugitagwo Gamini Ndarago wanyune Gamini itu muthekagira maritho magutu muno wiyumiririe Gamini ndarika na muturi hojui etagwo Gamini etagwo Gamini kuria Ndarago na Gamini iri mukeri horo wa mwaka wa kuhaga mwaka ucio ngiroka ngajiro godari miaka 20 ne mwariku miaka 22 ariko dare na miaka mugwanja kugodi no kadare class 1 ka class 2 diwe muda kona miaka igana class 1 wari haugo ka area kau no miaka yo ri no ira watengera baba cukuru ri mamkaji nyoge mami karathi nyoge to muthi datwarithagia mugara miaka 22 agu ri jera cia miaka mugwanja tigire kuogena miaka igana ayo na ndingimenya Morin. Yes. Uno producer vitu. Hi Morin. Hi Ref. Yes. Kwa atia? Utire na kauru. Kwenye kuria Witu ni kuria Marmanet Gatero. Kwa atia ku Gatero? Gatero no heho. No murarira njogu. Pio. Gwe kumuraraga nja. Tukihura mabati. Ukoma muka Nairobi. Tugakuhumukira guku. Mundu ndagia kaino gacoka ri Nairobi. Mami ni wira wa kuhura njogu ndikuhota. Joke wesiye otherwise kwa atia utire na uru na hani mutu turakungira miaka 22 wari kuhindi yo dari class 8 Kiserian Primary School edirikanaga Chris wari class 8 ede mukoro mukuru we ede mukuru ni miaka ni mingi gitawa Melanie Hi Ref uhoro mwega fio die na uru thank you miaka 22 ariko ketuge miaka 22 ri nigo nani da ciarago we riu turinta turi arika na Inooro no ni ria kurana mieri minyini riu Inooro ndigitira tumieri megutigitira mieri hayo kite mbere atiriri hi kadi mukuru atia igwo but again gite uno jite baba tige possibly tondu rugi grow ri ni nyo da grow gimuthikagiriria tondu gitu Inooro ni ria gikiragwo tutai na thitima hindi ni kio gatundu ya rugongo to tiatari kinyite riu tugithikagiria radio nyaru miaka 22 gutire kwaga na Inooro ni kumurika wero ni ekondamurike bodo ucio tutikona thitima kundu kuingi ku gatundu na bara no wina miaka igana 22 riu ndina 22 riu ngikorete ngithikagiriria Inooro ni rugama kuma hindi ngamo ikireria acio tondu ngikora ukore kundu gutari thitima ona kundu gutari thitima riu kundu o point out ndo moro rakiwene gatundu na thitima kundu gitagwo kwa Muthari gatundu gitagwo Mairanga kau gatiri thitima ndu matumagira kanyitira tawa wa ngirathi atia riu maiguane kwa Inooro TV na Citizen ni kumira kandi aya ibaithe gutiri acio na ngani tima monaga cia kiria rure personally riu ngikiwa Inooro ni rekurite ngurite na Inooro wow riu ni ndathikagiriria tugithi thukuru rucini ndo taiguaga Benjamin Wangari akikati ndo nigwa ekaga hagaria haya oru Wangari ekaga hagaria riu ndakuigua kuihuria ngimera thukuru riu ndi munini ndio ngimera thukuru riu ndakuigua hagaria kuihuria mwana muteteri wa Jesi sina Jeff Kuria muteteri wa Jesi Jeff Kuria hindi Inooro digozi hayo nditoi wa Inooro wow ugu Inooro na witha iciri nurigwa te ukirutira wira Inooro kuna mimi niko nderirie to nderaga ona my sister to bicara nake di class 5 gamura atiri uni go dam nyendera wika journalism gimara hi ni go da
uthiage tu njiguage ugo refari mekaga na Jeff Kuria akijira ati rugi ata guthie kuwa nginya ithu tu tukona kare nginya thitima nginya una kabanga hatage kou no ikora babagia kuno godi party ya studio wa riu muthiguo anaino gikongoro na ndirako ni aigua wega fia ati ndi party ya miaka 20 ona we thini wayo ndi thini wayo wow tuli arika nayo that is ona ndurakinye miaka wega ale nimekinyo yati kia bieri yes Maureen Yes. kurutira wira inoro waiguaga we standard date ri how do you feel Hey, we. It's a dream come true. Tondu nderiragiria muno ndiamanya niki ndirenda guka gwika no ndauga turenda gukorwo kou otagita wona ko ni kuhata no njitanio tu na Inoro so ria ndathire thukuru na ngithoma na Ngai akihingura mirango eno ngikora guku ri we gicagi gwitu ri no ndugame nginya governor ndio iwikaga ai athaka eno kusema rukure ni kuga ku of course twina Vincent Kimani yeah yes ona gwitu ti kundu kuhuthu ndio kwanyu ndikuru baile na farafara ni mwagithondekirwo ndonire kwanyu gutinde mathina macio ma thitima thitima gwitu ti kuthagira thitima tuhuthagira solar itura kana mucie itura no citire haraihu no rikuma haria cikinyite gutukinyira ithuiri ni hakoretwo kari karugendo karaihu wa Gamini Gamini wiguite atia we ndirageria undu uyu ke nguire nona gwitu kuonwo TV-ini ora no urihu kore kana tu kuonwo TV-ini kana guthikiriria ona kuhitukire tu ona kuhitukira tu na datu ya ndiririe muno ona gutuika na ndaconoka muno tondika mundu kanini ri ndakinya miaka ya puberty adolescent ira kururumbo tondu nda breakire voice tene muno ri riu ndaconokaga muno nginya ndi high school ndieciritie horo atu wa tuika mumerekia wa guka guku no riria ndakinyire ngihota kwimenya ri riu niguo ndacokire kuigua ina nima andu acio ni hari kaundu ni ndakuigua henda muokaga na bamba miakeo ya sports hindi yo niguo ndakuigua tondu ngwiciria Inoro rigituire riri iguru kuma riria turi andu anini na ni undu wa gwitira ati kuma Gamini riu ati guku ati ndi guku ona twacemanirie hana mheshimiwa Jeremiah Kioni niwe atuire ari mubunge itu kwa ihinda ria miaka mingi akiuga ngiona mundu ukite Inoro umite Gamini ni kiama ni horanite na thina biu agorire atuka mundu akwitikia okite gukera kijira ko umite Gamini na wi guku ni uhoro wa kugoca Ngai ni uhoro mwega muno ndakwira thank you so much ruri umenye turageria kumunacha uguo turamurehe uguo niguo miaka 22 riu no gikara hawe ugikinya miaka 22 ngakorwo hena ka no uko gutekuhotekeka miaka 22 no meigi tugikumbira ati no nya miaka 42 manikiria ina miaka 60 na kitu itakuwa Jeremiah gekuyu wako getuhe undu ire tamakukwende sasa thank you so much thank you asante sana Joy wa mashari Hago de damburago takerenda matu Rodio miroro ranjareria narunero Irena eo gidio rangia mokikonge Rambeka na emero mona bonire duda Chungi atena nieti njambanda kona na maido Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Dengeo na wamedhambia no irenunga Giandona gatare iroto Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagiti
meciria waotherete nokainoko kenungaga takairia rori chugi atena ni atijambanda kona na maito penyitereire na thutha konyitete ciande ikeno bio ninge mocirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Ronjio nongero temidhie higaine Kaiwangesaya ndege ya kuria kana konyo Honoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyite kasiende Ikeno vio ninge moshirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga Irire anda toire ngoeta oende Kekueri kagereria mwana kendo kandige Kwa mona gakae wangorokirie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena ni atijambanda kona na maito Penyitereire na thutha konyitete ciande Ikeno vio ninge mocirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga Chungi atena ni atijambanda kona na maito Penyitereire na thutha konyitete ciande Ikeno vio ninge mocirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga Oya satoka joy wa masharia Tijaba Daishiri hindi shiru tika dainyanya ina ndudu dainyanya ina nidu mushiro gunu watu ginu tani ino refe maria hode ore geithe kabuno makeria tuki na bena tafara ya kuihuria na referee mwenye wajira makibani JKL sio kama wa speaker thegio muno makeria dona na jira tu hamwe muno referee na nigakiuga ni sawa nigonete mundu togwo retate wadura wakange masante sana nigakiuga thegio tumbete kura ihumia ka 22 ni tumbete haraya mamwaka tuiguaga onyimbo miaka 22 tuiguaga o nyimbo JK by the way na nyimbo cia thaka godo icio karu tukiambiriria kumanagia na hau muthenya wa muthi tukiambiriria gwikumemerekeria wega muno makiria sawa na nije no gitwaranite na ithuĩ wega muno makiria na nĩ ngatho nĩ tondu wa ngwatanĩro yaku na tugaguthii na mbere gukwirira maundu mega maria tuguthii na mbere gukurengereria tondu nginya tutigirire twakurengereria maundu mega maria megutuma nayo kaigua wega sawa yes bagutuma nayo kaigua wacanjamũka na rĩko tũkwĩraga wathi na mbere gũtũthikĩrĩria nginya ũhoro wa gũkorwo tũgĩkwĩra nginya kũrĩa ũngĩteithĩkĩra kũrĩa ũngĩthiĩ wĩigithie ũhoro wa gũkwĩra nginya ona ũrĩa ũngĩgĩa na kanya kega ga gwĩthema na mĩkora ĩrĩa tũcemanagia nayo tũngĩrĩra thaa ici kwĩna mĩkora ĩrĩ kuo mĩingĩ mũno ya kũrĩa kwa M-Pesa wathi ũgakora nĩ werwo anga ũtũme mbeca anga wĩke atĩa nĩkĩo tũrĩra kamweke ta kau ga kũnyitana na kambuni ta Safaricom nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twakũmenyithia maũndũ marĩa mangĩtũma witheme na turia neme tutu turia tutumaga ugatigwo ukathigwo ikareta gwathie na nitwakwiraga wega na ta wega ndukanae kunengera mundu pina ndukanahe mundu pin number yaku tiga kuheana pin number yaku na ndukanorie mundu pin number yaku ati ukihakira haria M-Pesa ati ona ni uri ureka aca na ungiona no wana ndona to kwira mundu ucio atagwikira kiundu gitari kiega ri mundu atumaga bukado gatumirwo okoni utumagirwo mbeca especially cia biashara ri gatumirwo haria hapo chira biashara tumirwo hau uguo na
nigetha ukiamukira marihi maku na njira ĩrĩa yagĩrĩire na matingĩcokio macio matikagwo reversal ti mũndũ ũngĩcoka uge ngagũtũmaga kũrĩa gũtagĩrĩire ngaki na ũngĩkorwo hihi na kaũndũ ona kawara wakungĩrio kawara gatarĩ kega ndũtũmaga namba ĩyo kana message ĩyo kũrĩ namba 333 kana ũgathiĩ harĩa ha my Safaricom app ũgagĩthiĩ ũkaherĩha na ndũmĩrĩri ĩyo hau ũguo rĩu rĩ twĩna ũhoro wa gũkorwo tũgĩcera kũndũ gũtiganĩte ta mũthenya wa ũmũthĩ Inoro FM twambĩrĩirie kũrĩa mwena wa Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangema no tũrĩkinya kũrĩa na no tũrĩthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Uthaya na nigetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa ũkĩnyitana na aikari aku mũthenya wa rũciũ we mũikari wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ kũrĩa mwena wa Karatina kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa Chaka nĩ tũgakorwo tũgĩgũcerera mwena ũcio na nigetha ona we tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia maũndũ maingĩ megiĩ M-Pesa sokoni nĩ tũgakorwo ningĩ tũgĩcera kũrĩa mwena wa Narumoro nĩ tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki mũthenya wa 23 mũthenya wa Wednesday na nĩ tũgathiĩ nginya kũrĩa mwena wa Timao gũkũ nĩwagĩa mweke mwega mũno makĩria wa gũcemania na Jeff Kuria nĩwagĩa mweke wa kuona na Karwebo Mũkũrinũ Jonato na ũndũ ũmwe DJ Mark George agakũnengereria mũtukani wa nyĩmbo mwaki nĩ tũrĩ na Munai na tũrĩ na mũndũ wĩtagwo Atea na tũrĩ na Mwara akuma kũrĩa Radio Citizen nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ tũkũmenyithia maũndũ macio mothe torĩa mahana we nĩ njũĩ mũikari wa matũra macio mothe ũkĩrĩ na mweke mwega wa ũkĩyumĩria nĩgetha tũgĩkũnengereria maũndũ macio mothe megiĩ gũkorwo tũgĩgũtarĩria ũhoro wa M-Pesa sokoni Safaricom M-Pesa sokoni na nigetha ũgĩtaũkwo maũndũ macio mothe nĩ sawa sawa thaa ici nĩ hĩndĩ itigarĩte ndagĩka 20 na cigana na 6 nigetha ciĩhande thaa 9 na arĩa maratũthikĩrĩria asanteni sana Mwangi Kafrora orajira 2003 yeah 2003 no gakĩnjĩra warĩ class warĩ class 8 kule mwana wa Mahedu Primary School mwana wa Kĩvĩvĩri haya sawa ano gĩtwĩre na gũkũtũkĩra tu namba ya SMS 22989 miaka 22 thubarĩkũ Inoro rĩkĩambĩrĩria mũthenya ũrĩa rĩambagĩrĩria ta mũthenya ta ũmũthĩ tondũ gũrĩ Inoro rĩambĩrĩirie warĩkũ sawa nĩgetha tũkĩona karũgano karĩa tũtũranĩte hamwe nawe 22 years urajira mũndũ toko kama ma speaker arajira I was 4 years just 4 years wow kamenya rĩu Inoro tũkũranĩtie nake mũno makĩria nginyanagia na rĩu atĩ nĩrata kwandĩka ndũmĩrĩri mwena ũyũ miaka 22 warĩkũ 22989 okay warĩ kĩndĩ cũnjenga warĩ kanini warĩ kĩ hĩndĩ ĩyo wakĩrĩ kanini kĩ nĩho njĩni gũkũrehaga tũhande igongona rĩa wendo witũ tũhe mwathania tũhe matukũ naguo wendo witũ tũoere ĩiti wendo mwega ta wa twana njeni waniĩ tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ Maiko Gĩcheni na rũrũ ũkinyĩrie rigiti kakawanie irikana kũrĩa twarutanirie rũgendo rũraihu tũtwaranĩte tũkanehũgũre kũmaconoke ĩiti wendo mwega ta wa twana njeni waniĩ tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcihoere tũgatigithanio ũinĩ gĩkuũ Dani Kabro salimia Toma na Jesi Allah
monyeni ni nyingi muno iria cingekena tũngĩtigana tũciconorithie twendane biũ na meme ndũgathikĩrĩrie ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tũgatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcioere tũgatigithanio woine gĩkuũ Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Uliokia Buro Yendia gani Kia mwisho monyeni Jeni wanie Nukananie ngoma Thome wa vitu Kore no nyendete Meithe vio Ririto nawe Tumirigire Eiti wendo Mwega ta wa twana Jeni wanie tũgatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcioere tũgatigithanio woine gĩkuũ gũchokugwo kĩlelembe Vale, we. Kia mwisho monyeni Jeni wanie Nukanonie ngoma Thome wa gwitu Kore no nyendete Meithe biũ Ririto nawe Tumirigire Eiti wendo Mwega ta wa twana Jeni wanie tũgatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcioere tũgatigithanio woine gĩkuũ Waina wa Tubros na wa Young-Line nĩ mũretwo gũkũ Wilston nĩ mũretwo ũkaitũ-inĩ Mutai waroi Eithia waku Woinire gaka Iwa Edna Ona kekene Mwago mutheri Gatuya Kelele Yes, acio tiugi ni mundu witagwo MK Thiro wa 08 ni mundu witagwo Jinwani. It's a brand new ni utikarite muno rwake na ratukiuga theci ni hindi thaa kenda tigari ndagika 19 thaa kenda itigaritie ndagika 19 he mundu witwo Jojo arijira eka yakwira Haro from Ereri City. Haya Jojo arajira Ereri. Okay, Jojo ni jogo wa jogo tumitaga wa jogo no ndudu wa gukira gwitwo wa jogo ri no ngigitwo wa jogo thaa ici riu ni yukigwa ta wa gituru no wagitirwo Jojo kiba kure bwana Ereri. Thengi na he mundu toko Tramike Joki hajira geithia gitawa Meloni gitawa ni wageithia no wageithika Benedict Gatete githiria wa Gatete nini Ben wake sawa sawa Gatete geithika muno MC Vicky wake gogoshuku muno wa Juja inure kiaria dare 2 North Mukoyo kuria
primary school ucio ni Mziviki ari class 2 we ekini richo jega kajera to the 2003 niguo ndambirie guthie nursery school. Okay, andu aniguo maragia guku. Heru Jeremiah, mambo vipi? Jeremy Kinyozi garana kwa na atia. Thank you we 2000 no jigioka wewe twakioine na wewe Jeremy Kinyozi ndamia miakeo. Rusi Rusi wa beba uhoro waku elima outfit uhoro hilo holiday ndio kuodile na kauru sawa sawa. Salimia Wagatete akiwa Kagongo Mathioya amesalimwa na Beni wake sawa sawa. Aya geithike muno Ndungu wa Maura hero Miriga Tondo North ayo kuni okuwe niwe mundu witagwo Ndungu ka Maura ni kazini. Haya Jude Dora Mbarikiwa, habari yako? Thank you. Steve Neri, hi kajira tewa muno makiri. Rich Kid salimia mamangu akiwa Nyahururu, just wish her a 65th birthday. Margaret Wajira arakinye miaka 65 muthenya umuthi. Happy birthday. Ukakiona tukiambiriria 65 rute 22 arena 42 Oza thank you githika muno mundu toko Francis Darao salimika sana na ria thedero na mathi na mbere ugisituma. Thank you Mary Hector na pore kuri family ya itu ni gutigwo ni guka witu etagwo Meja mathiko ni Friday kuria Kagwase poreni sana. Kama masipika masawaji kumutitu ni mam kuria mwana wa Kahatia Muraradia ageithike muno makiria kura Muranga. Sera Shege geithika muno makiria Inoro ikiambia ndari na miaka 3 tuna Mike Joki ari na miaka 3 mukurie kama geithika muno Tony the DJ Tony the DJ ona niguo kadwareke muciare hindi yo toro ginya tha ici no ngikuonaga. Anyway wareki hindi yo 2003 Inoro rikiambiriria hau niho turauria mundu ari ha ya ugakiona haria kiumite na haria Ngai agukinyitie ugakiona ti theru Ngai ni agukinyukitie ikinya riega muno makiria. 2003 ndari class 4. Happy birthday ni Kings Mwangi wa kwa Beni. Okay, ndaciarirwo ndakora Inoro ndigite na miaka 2 ni John Kinuthia kuma mwana wa Naikuru. Ati hai ni wakava kuwa mwana wa Mahianyu Migingo. Inoro ikianza nilikuwa class 7. Wow. Miri Mashiana nasalimia Budangu mtita Budangu wa Kidunga akiwa Kinangopo asalimike sana. Sera Shege Inoro ikiambiriria ndare class 5. Wow. Okay, 22 years ndiare musiare Johnny ndo na yaku wacokire guciarwo miaka 2 thutha-ini. Thank you muno makiria. Anyway turathi na mbere gukugwira Inoro tugikugira miaka ino twina uyo hotani na tugagucokeria ngatho muno makiria tondu ndu wa ukoro hamwe na ithui nikio tukinyite hau turaria tukinyite muthenya wa muthi ni tondu wa we tukoroi murata witu hakuhi na gutwarana na ithui na njira yagirire muno makiria nginya tugakinya miaka iyo 22 au sio? Love me like Pulagia Kukubagia, kiss me like a boogie. The rockstar. You're gonna tell, now you're gonna tell. So I get under. Boogie man, up again. You're gonna tell, now you're gonna tell. So I get under. Boogie man, up again. All your money, nigga, under them. Ngoro yako ageninira Orogoro mani taifuku Dakona gamne niguo menye Ate nawe tutabulite Kumenderero kinyarugu Kumarogogo kinyakiada Nowe tusiti jagurite todu Yene gonna tell Now you're gonna tell So I get under Tabugi man up again Yene gonna tell itakuonete anaga tamudu mukwira ndagaria kura irio ikarema ndathie gukoma ndingihota nonda kuona ndingaiganira nona thĩ yothe terĩũĩ Ngai ũria ta John Cena ngoro yakwa ĩkarelax tondũ
rockstar, copy love me like a Randy Rosella. Daddy baya, kiss me like Purida. Kum. Ihidari tona ikinyu, tuigore ariange maiguaga. Endera mara kisana, endera mara ebaneria. Era maikare tanyumba mwe, magadi hape mareo hamwe. Makanya waini mareo hamwe, makanya choma mareo hamwe todo. Yene balata, now you connecta, tola gedanda. Tabugi mena pulaga, yene balata, now you connecta, tola gedanda. Tabugi mena pulaga. Ayengara marigago, kira mwadwane kwedeyo. No matter yate we faithful, no matter yate we wonderful. Ninge matio we mightyful, no matter nala we beautiful. Bagwa matio we faithful, wonderful, mightyful, na beautiful. Nekyo. Yene galata, now you connecta, tola gedanda. Tabugi mena pulaga, yene galata, now you connecta. Tola gedanda, tabugi mena pulaga. Etago Edimondo Rĩmwe rĩtagwo nĩngwendete tũgakĩendana ta Mbugi na Buragia kabisa. Rĩmwe rũthaka mũno makĩria kuma othe wĩ kuma kũrĩa mwena wa Karubi Fangi kuna mwena wa Kagwe. Etago Edimondo tutikane ndagĩka 10 nĩgetha ng'ang'a Njoroge tunengererie kĩrĩa araharĩria ihinda rĩtarĩ kũraihu na njĩra nguhĩ. Thutha-inĩ ũcio tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya kũihũria mũthenya mwega wa Monday edition. Na ngaicũkia ngatho mũno makĩria tũrathiĩ na mbere 22 years mũthenya ta ũmũthĩ na aguo ndaingĩrio na nĩ mĩtambo-inĩ rita rĩakwa rĩa mbere na ngĩgũthomera tuba wa mathako. So tũragĩthiĩ na mbere na kũiyũria hihi mũthenya ta hĩndĩ ĩyo wahanaga atĩa, na nĩngũkwĩra niĩ mũthenya wakwa wa gũgĩthoma mohoro ma mathako ndeke tukiuge ndira ndaingirire na ngĩgĩthoma ũhoro wa mathako. Wa mbere ndia nĩndendete ũhoro wa mathako na njĩra nene mũno makĩria. So kuma gũgĩcagi nĩndonaga mũndũ wĩtagwo nona Mũnimbo wa mũigua Peter Diso Mũnimbo ũinagĩra kocereke njĩkĩre rwĩmbo rwa njangiri cia gwitũ Peter Diso Mũnimbo nĩndakenaga mũno tondũ Mũnimbo nĩendete ũhoro wa mathako, nĩharagĩria mathako mũno Gĩthũngũri, na ũguo nĩndathiaga kaingĩ ngĩkora nĩndirikanaga he hĩndĩ atũreheire mentor wakwa ũrĩa ndendete mũno ũhoro wa ũmemereki wa mũbira that is watangathaga ũhoro wa mathako etagwo Njogu wa Njoroge. Nĩndendete mũno gũmũthikĩrĩria by then, na he hĩndĩ amũrehire Gĩthũngũri niĩ reke ngwĩre niĩ ndamũgeithirie na guoko ũguo mũthenya wiki yothe ndiethambire moko rĩu tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩarĩ thĩinĩ wakwa ndendaga gũgatuĩka mũmemerekia hĩndĩ ĩmwe, na hĩndĩ ĩyo ndagĩthikagĩrĩria arĩa magĩtwerehagĩra mathako by then Piki na Peter Kimeu nona wetagwo Jerida Adai wakorwo gũkũ Citizen arĩ mũmemereki wa mathako. Rĩu hĩndĩ ndakĩmathikagĩrĩria mũno makĩria. So hĩndĩ ndokire ngĩtuĩka nĩ niĩ ndakĩhĩtũka ngĩka interview na ngĩhĩtũka ngĩtuĩka nĩ ngũthoma mũthenya wa mbere nĩ ndainainire na nyita karatathi kwa sababu gũtiakĩrĩ kompyuta tondũ ũkũhota kũrora kompyuta wagĩthoma na karakĩrĩa niĩ ndonaga heritwo nguonete haha no ndirarika rima rĩrĩkũ kĩinaina no ndagĩthomire na ngĩgĩthiĩ ũguo nyũmĩrĩirie ibaki ngĩambĩrĩria ndamba kuuga ngauga njĩtagwo ndarĩkia mũthenya wa mbere raugire njĩtagwo Jeremia Kĩmani ngĩigua rĩtinoka
ngiciria riu ngigeria kwiyuria riu ri mathako ni nikirito riri kuri korore ngiona Tisa Mugongoni njugua njorogete kwa Tisa Mugongoni ngirora ngiona riu Tisa Mugongoni ri njoe hari kadegeta go Joseph Onyango yali Saba Mugongoni etagwo JO Saba Mugongoni ugu ndona hakwiru kiharo giothe ri natakioetwo ni amemereki aria magitangathaga mubira so ngiona riu hari mundu tuikarite kiharo ni refari no ruri nigetha nditigithukanie na refari aya angi othe no nginya ndigerie kwita nini ni mwenyewe nini ndimahete we hapo ndagire no nginya ndwikiriri ndimandikite wira ngikiuga no nginya ndikite mwenyewe no ngicoka ngiona atiriri mwenyewe ritiroka ndikiuga refari njitagwo refari mwenyewe ngena ritiroka no nginya ngigikire kaundu ngikira kangenia eka ndetagwo Eddie Kimani ari mumemerekia na ni athomaga mathako augaga I am Eddie Kimani ndaigua akiuga wega Eddie Kimani na ringioya hau riu ndamenyire riu so mwena uria na ndi mwena uyu riu ruga Eddie Kimani na ringeuga refari mwenyewe Jeremiah Kimani kaya tukwi hau no refari mwenyewe yayukire kwa sende ndathomire rita ria mbere ria ndathomire ngiuga njitagwo refari mwenyewe Jeremiah Kimani ngikora wabici ri muturwa mwiru na haha uguo matanyonaga kiria muno ri hindi manjitigire ndokire ngihagwo ni Benjamin Wangari na kwegeka Wanjiku ri rakiugire wega so kumbanagia na hau tukasonga na ni miaka 22 so tutakikena muno makiria na gukiona horo wa mathako na gwacokire kiona njira riu kwa seru gicoka na ringi menya riu bas riu icagi-ini ni nie nao akore icagi-ini kugaga ni hindi mararuka rugiota katheri ka 1 2 3 ndegereria thoguo andu maigwa guo ri ate timu ya Gamini iringitwo igathamia kanwa ta thufana namba 8 mundu eka mathabu ma thufana namba 8 ri ikorwe hana atia so thank you so much na ndeto ndware makoretwo mari uteithio munene muno makiria nigetha tukinye haha thank you tunaambia asanteni sana nyinyi watu wa nguvu thaisi tutigire ndeka ithano tu peke yake atigire ndeka ithano igwenda guthaka njangiri cia gwitu njangiri cia githunguri Vita diso munibwe na vaina vitisha diso munibwe mutumia yake ni akomete thibitari na ngoka gaino guthina mbere kumuririkana ndigetha amuhonie tondu mundu toko munibwe ari mundu warutite wira munene muno wa kuririkana anake kuri icagi-ini na njira kuharagiria mathako mubira mwena ule wa githunguri timu yetagwo githunguri GFC yari mwaki muno makiria by then yathakagirwo ni ya mundu yetagwo Thia Ashoto mathaka muno makiria riu ni rwa njangiri cia gwitu tukigithagia twakirwo tukiri njangiri no tukiri saba smart girl G Jeremy Kinyozi wale mukuri ndogoro ndoka mu Friday ndoka la kiria kigosho kiri gya kurino endo nyimbo cia kuriritia thakagwo muno kioka na ngiambiria giki ugo hakire ba ngoro nigia kwando ha ngoro Yetagwo munibwe umagetongori orokera ke makia wairara na makia maendeleo githunguri gwitu eborori mwega utagaga iya kana ukena maneborori mwega yangiricia gwitu githunguri anavu mono iboraga mundu na ikamwira pore na ikamumagaria unde cioĩ wega cia kũbora mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayũ nĩ ũkũmatha tũngĩ mahiga magwitũ nĩ marĩa manyaige nyunjure kogita mukinyire mwega wa maendeleo nyana kecia gwitu ciekehota njuki ciukagira tene maragete nyina nĩgũithie ikamathe njangiri cia gwitu githunguri ciandabu mũno iboraga mundu na ikamwĩra pore na ikamumagaria unde cioĩ wega cia kũbora mũthĩ
Rocio no ikenda waino kore thayo ni ukomada tungi. Excuse me. Naomba nikupore. Ikanitie nayo taikete shera githongori wone wega wako ndũngĩwĩtigithia anake arũngaru aire twa mũhano othe nĩcimata cera wĩonere ndũkanahenagio tangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciendamu mũno iforaga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unecio wega cia kũvara mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayo nĩ ũkũmatha tũngĩ. Ũrĩmi wa gwitũ ndũngĩwona kũngĩ iria macani ng'ombe ciendire ndikaũanĩka-inĩ iganda cia gwitũ nĩ iria toputeni mawĩra nĩ maingĩ gwitũ gĩthũngũri mũndũ ndangĩhũta njangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciendamu mũno iforaga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unecio wega cia kũvara mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayo nĩ ũkũmatha tũngĩ. Excuse me. Naomba nikupore. Omona wima na tonini mwana hidege okerera waripo ongeza uzito brother kota mamure atangathi njorwa kuma gĩthũngũri eni na wambũgua mũturi wa mũirũ na karũngo thang'wa wambũri gĩthongo njoroge gĩthĩnji ibari mwenyewe Jeremia witũ gĩthũngũri cĩtĩ jangiri cia gwitũ gĩthũngũri ciendamu mũno iforaga mũndũ na ikamwĩra pole na ikamumagaria unecio wega cia kũvara mũthĩ rũciũ no ikenda wainũkore thayo nĩ ũkũmatha tũngĩ. Wakĩigua jangiri cia gĩthũngũri jangiri cia gwitũ gĩthũngũri. Thank you mũndũ thaka rĩndĩtwo nĩ Peter Dicibunibwe. Twambe tũthiĩ kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũthomere mohoro thutha ũcio twarĩkia na Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria nĩ njĩtegũra free mwenyewe Jeremiah Kimani JK. Happy birthday Inooro FM at 22 years. mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Inooro Mogene Mutare. Inooro Miaraho. Da kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Famĩlĩ ya mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 72 kũrĩa mwena wa Moro ĩrĩa yathitangire ũmwe wao nĩ gũthugunda njama cia kũmoraga nĩ ĩtetetia igoti nĩ gwĩkururia gwa cira ũcio mwahũmũ wa famĩlĩ ĩyo ũrĩa wabangĩirwo kũragwo nĩ ũmwe wao ũkinyĩtie mateta mao mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Naivasha Wilson Rading ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann
Ngige wa Nyamwara tarĩria. Thutha wa mwena wa athitangani gukorwo kiruta mateta ma gwikururia gwa cira uria Francis Muya wa miaka 72 athitangitwo mari hamwe na mwari wa guthugunda njama ya kuraga aria ake atatu, mutumia wake na mwari wake ungi umwe. Riu igoti riheanite ciumia 2 fairo ya cira uyu iria ikoretwo igithiururuka ofici-ini cia thitango cia muingi thiini wa gicigo kia Naikuru na Nairobi ikorwo ya murikwo na mwerekera wa kugwetwo gwa cira uyu uheanwo tariki 11 mweri ukite. Okay, so the first one is the issue of that the issue of the mention, the 30 days, the issue of intimidation. Yeah, I believe then that for the court to totally appreciate these issues, let's come back in 2 weeks' time, and then yes, the court will give directions on these two matters on that date. Mwena wa thitango uhoete thikũ 30 rĩkĩrĩria uthuthuria wa fairo ya cira uyu, no nake wakiri wa mwena wa family ũrĩa ũthitanganĩte Mbũgua Macharia niwe wĩkĩtie ihoya rĩa kũria igoti gukunderia ihinda rĩrĩ na kuheana ciumia 2. Not to continue with those acts of threats and intimidation, because in any event justice will not come from the streets but from this very honorable court. Your Honor, as to the time frame given requested by the prosecution, our hands are tied. We'll be guided by the request that they pray, because they are the ones by the conduct of the investigations of this matter. Cira uyu wambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku, mwena wa athitangani ukiuga ni urekururia thutha wa rũhonge rwa uthuthuria kwĩrĩkana nĩ rũrĩkĩtie ũtuĩria wao. Cira-inĩ uyu mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa rĩu nĩ mũira wa thirikari andĩkithirie ndũmĩrĩri yake na kuuga nĩ marihanĩtie ciringi mirioni 3.1 na athitangwo manyite mutumia wa family ĩno, aria atatũ ũndũ ũmwe na mwari ũmwe mĩgwate mamatindĩke magarũre wĩgwatĩri wa buroti magucanagĩria ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Moro, na marĩkia ũguo macoke mamorage, akiuga marĩhĩtwo ciringi mirioni 1.7. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Tuigire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aciari thukuru-inĩ wa secondary wa Smart kũu kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte mati kũrĩha ngarama ya ciringi 10,000 iria maretwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio maretio mbeca icio kũrũgamĩrĩra hathara iria thukuru ũcio watongirio nĩ arutwo hĩndĩ ya mũgomo wao kiumia gĩthiru. Moigĩte thukuru ũcio ndona makuruhania harĩ matua macio, makiuga nĩ nyingĩ mũno ũkĩringithania na ũthũkangia ũrĩa watabanirio nĩ arutwo. Amwe na uguo no marenda mũrutani mũnene wa thukuru ũcio athamio na bodi efunjo, makiuga nĩ iremetwo kũramata thukuru ũcio wega. Ĩndĩ maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo arĩa megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya mũcemanio nĩ morĩtie aciari magĩe na ũkirĩrĩria nĩguo makaya mao matuithanio na njĩra ya thayũ. Unalipa kweli? Hata kama ni kutoroa msako mpaka hiyo level kweli? Basi hiyo mambo ya kulipa 10,000 hatulipi. Na vile tumesema walimu walitajwa hapa na wanafunzi. Kuna wenye mmesikia wazazi wengine wakisema hao watu ni walevi, hawafai kuwa kwa shule, wanafaa kuwa kwa rehab centers. Tulijaribu kuuliza how did you arrive at this figure? Yes. Kwa sababu sisi wenyewe tulisumbuka. I remember the parents ambao tulienda nao. Tulipata window panes zilifunjwa. Hiyo ofisi ya ambayo wanasema lab si lab, computer room ilikuwa imefunjwa. But how many computers which were functioning were there? If we had even to pay the computers, we just bit of computers. Nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ marutĩte mahĩtia thirikari nĩ gũciarithĩria mbeca iria itũmagwo kũrĩ mathukuru ma mũingĩ. Na kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, arũgamĩrĩria ciama cia arutani moigĩte arutani anene makoretwo makĩherithĩka gũcaria mbeca cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathomo, na watho wendekithĩtie thirikari ĩgatũma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mbeca icio tamu ya mbere ya mwaka, ũndũ ũrĩa ũtahanĩkaga. Joseph Wachira nĩ ekwaranĩirie na aciari oro ũndũ ũmwe na atongoria a ciama cia arutani kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Nĩ wega mũno Wachira. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Jata, nĩ mwandĩki wa kĩama kĩa NAT rũhonge rwa Murang'a ya mũhuro. Tamu 1 nĩ kũheana 50%, tamu 2 30% na tamu 3 20%. Rĩu arutani no ngĩmoria matimenyaga nĩ mbia cigana matũmĩrwo, tondũ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩa bata mũno thirikari taheanaga circular
ya kuona nĩ mbĩ iria matũma ũrĩa ikũhũthĩka. Na kaũndũ karĩa kangĩ thirikari tũrona ĩkĩte ka mahĩtia rĩ nĩ atĩ mũciari nĩ agirĩtio gũ-support gĩthomo. Thirikari ĩkauga mwarimũ angĩta aciari na metie mbeca nĩ ahĩtia. Tukĩrĩkĩrĩria no ndĩronire kĩama kĩanyu kĩa NAT na ona kĩama Muruna gĩa KUPPET mekiranĩrĩra ngirimiti na thirikari na tũrona ona arimũ arĩa athĩ makĩria nĩ mongererwo mũcara hihi ũhoro ũcio naguo muoete atĩa hihi? Wa mbere nĩ ngũgĩcokia ngatho na nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna tũraiguithanĩirie, na wa mbere nĩ ũhoro wa kuongerera basic salary ĩrĩa tũraiguithanĩirie. Mwarimũ ũrĩa wĩ thĩ mũno nĩ wĩtagwo B5 nĩ ekuongererwo percent ya 29.5%, no ĩgũ-spreadwo mĩaka ĩna. Nake mwarimũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno wa D5 nake nĩ ekũheo 5%. Nĩ ngatho ndĩkĩrĩrie na mũciari na no mũhunjia tũigue uge waku wĩgiĩ gũcerithĩrio kwa mbeca kũrĩ mathukuru. Nĩ wega Wachira, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Misheki Kimuri na ndĩ mũtungatĩri, na thengia ũkorwo ndĩ mũtungatĩri nĩ ngoragwo ngĩcaĩra ciana iria makĩria itarĩ na hinya wa cukuru, nĩ tondũ nĩ ndĩ foundation ĩgeragia gwetha andũ a wendi mwega nĩgetha mamacapoti. Wa mbere ingĩenda kuga mbeca cia capitation cia thukuru nĩ ibatarĩte thirikari ĩcirie ũhoro wacio, nĩ tondũ kũrĩ na mwana ũtarahota gũthiĩ thukuru nĩ tondũ wa kwaga nginya gĩa kũrĩa, tiga mbeca cia gũthiĩ cukuru. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya Muikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie town gũtũhote kũhũra biashara tutarĩ na ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa Wambũri, gacui kau gakoragwo gekoru mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rifari mwenyewe. Yes, Ng'ang'a Njoroge. How are you, sir? I am good, and you? Yes, I'm very much okay. Yes. And happy birthday Inoro FM. Ah, wow, yeah. Then that's good. Ndaigua watarĩria hau. Ũrĩa gwakihuanaga hĩndĩ ĩyo. Mĩaka ĩyo. Na ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Ino ĩrĩa kĩambia nĩ ndarĩ class 2. Warĩ class 2? Aja. No ndagĩthiangĩte. Tondũ rĩu ngĩkĩringithania niĩ na Gathoni na Peter hau rĩ. Ikadi mũkũrũ atĩa? Gathoni no? Joy. Etagwo Gathoni. No rĩu he kaũndũ kamwe kahanĩkire. Peter no? Peter nĩ Gĩtaũ. Gĩtaũ. Tũmwĩta Tash. Mamwĩtaga Tash. Okay. Na kũrĩa gwitũ tũmwĩtaga Peter. Na Gĩtaũ wa Meroni. Meroni. Nĩkwendete Meroni? Nĩ Gĩtaũ wa Meroni. Rĩu he rĩmwe muokĩte na kũu gwitũ. Gĩcagi? Na nĩ njũkĩte kwanyu? Mũrũngarũ? Mũbira? Nĩ mũbira. Tũkĩte mũbira ĩ? No hagĩtũ na tũmahĩtia tũnini. Warĩ wa rĩrĩ? Warĩ wa Boda FC mwetĩtwo nĩ ithe wa Gaceri. Mũkĩte na George wa Werũ. Tũtũ mũbira Gaceri wa Gaceri wa magoka na warĩ mũbira wa Mwangi wa Mathara. Mũbira okay, ndijikirikana weka to ndakĩrĩ o mũnini ndagwĩciria kĩndũ class 6. Kana warĩ wa he mũbira
Mũrũngarũ ri tiga mũrũngarũ mũtiokĩte mũrũngarũ mũkĩte haitu nja handũ hetagwo Kĩhumbu primary Olimagogo nja center kambi ya Olimagogo rĩu mũgĩũka rĩu nĩ mwagĩtangathĩte nĩ mũgeka atĩa nĩ tũgakinya nĩ mũgagĩũka ithuĩ tũgĩthiĩ kanitha mũhunjia kĩraihia mahunjio andũ matarĩ gũthiĩ kwa ndereba mwenyewe kĩharo nĩ maroka tũgĩkinya kĩharo rĩ tuonereirio ngari yanyu ĩrĩa ĩgĩũka maithori magĩitĩka mũgĩthiĩ aya tũkire mũhunjia araihirie mahunjio tũgĩcererwo kumĩra kanitha na hĩndĩ mamutia tuonire tũmwetereire ciumia 2 ma tondũ twaragĩrĩra haha twĩna George wa Werũ atĩ nĩ mũgoka niĩ ndarĩrire ndaiguire ruo mũno nĩu nĩ ũkenaga tondũ nĩ ũkĩnyonaga o mũthenya maithori nĩ mathirire ndĩrarĩhirie maithori macio atĩrĩrĩ ngari ĩrĩa nĩ hĩndĩ makũra rĩu tũragia andũ acio atĩrĩrĩ mahana atĩa nĩ marahihia nĩ athũngũ kana nĩ andũ a Afrika menye hĩndĩ gũcerera ũhoro wa social media tondũ thaa ici gũtirĩ mũndũ thaa ici nĩ arakuona ona ũngĩtũkĩra na handa tindanagĩra nawe gũtiarĩ ndaiguire ruo mũno rĩu tũgĩeterera mande rũcinĩ ũgĩkĩroka haha rũcinĩ ndakosa ndoka ngarekonda imwana kũikiaria ũgĩthoma tũkaigua cukuru witũ ĩkĩgwetwo atĩ nĩ kwambĩtĩka icio irarĩ tũkaigua wega rĩu twahenagia mũndũ atĩrĩrĩ tũrarĩ nao tũrarĩ hau ũgakamakirie cukuru tũrarĩ nao kumbe kũ na mararĩe tũkĩmonaga na maitho rĩu rĩ makĩrĩ ũhoro mũnene mũno rita rĩa kerĩ rĩ rĩa mbere nĩ tũkĩte rĩngĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũkĩte mũgithi hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ tũkĩte mũgithi rĩa mbere rĩarĩ mbĩtĩka yarĩ mũbira Sunday rĩa kerĩ rĩarĩ mũgithi rĩa kerĩ rĩarĩ mũgithi mũkĩte mũrũngarũ ndiĩ mũgithi ũcio warĩ wa andũ ndingĩririkana no ndarĩ kĩndũ form 3 ndi form 3 rĩ niĩ ngĩmenya 2000 2010 2011 around there twaigua nĩ mũroka rĩ rĩu niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ndagĩthiaga day school turasha na mũgithi ũcio warĩ wa Wednesday mwambĩtie haha flyover mũgathiĩ Naivasha Kĩrĩma Mũrũngarũ mũthiĩ Ndũnyũ mũthiĩ ũguo mĩharatĩ na kũrĩa kũngĩ niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ndoke cukuru na mũgithi nĩ ũragera haha Inoro nĩ ũragera haitũ ngĩrwara mara moja ngĩrwara hau haya nĩ ndo Inoro eni ngĩra mami ndĩraigua gũkĩra rũcinĩ mũthenya ũcio mĩtugo mĩaganu atĩ ithuĩ ndingĩhota kũroka cukuru gũcoka cukuru gũthiĩ cukuru no nĩ ndĩraigua kĩndũ thaa 4 rũcinĩ rĩ nĩ ngũthiĩ kambĩ thibitarĩ rĩu nĩ mũrũngarũ karĩ thibitarĩ ndathiĩ atarĩ gweterera mũgithi ngĩoya gaithikiri gakwa o kũrĩa kĩrĩa o mũrũngarũ rĩu kĩndũ thaa cigana mwahĩtũkĩire hau kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 6 cia mũthenya tahĩtũkĩte tene Wambũi wa Gĩthongo Waithĩra Mũithĩrania tukirugama hau Bari Mwenyewe Mũgĩkũnjo Jeff Kuria Zuru Thiong'o aui ũhoro mũgeni hutĩkaga ũhoro mũnene gũkũ rĩu nĩ kũmũrora rĩu twamũroraga twĩ haraihu kai rĩarĩ mwathani hanĩ tũiguaga nĩ mariaga ngũicio vekirĩteri nĩ cia kũgũra kandi cia gũthondekwo kandi cia kũmbwo rĩu rĩ mũndũ ũrĩa wacukire rĩ mũkĩte na mbathi one of these minibuses cikoragwo haha rĩu mwakinyaga mũgaciũka kabathi na George George ndarĩ hau mũkĩte na the late Martin Kĩhara rĩu rĩrĩ George wa kũrũtũrora no ngĩkĩmenya rĩu na ndiakĩona gwa andũ a security ndĩramenya acio nĩ wĩra wao niĩ don't care who they are wakwa nĩ harĩa ngĩona mwaimba harĩa kabathi rĩu mũkĩanjia kũgeithania kĩkĩ
tukakionai tugakena kiharaje thoma mohoro muria barabara itu yari thuku ya kuma kirima guthi Murungaru hindi ria kiritwo rami tugikena wakiri uhoro munene riu ningi ria gatatu wa ndakuoneire wega riu ria mwisho riu nigetha ndikie piu ni kindu ngucia kwari 2016 ukihota gikombe kwanduka ndia kwanduka ya hoteli gikombe kia tabarira ri njega muno wa ceceni cia Gikuyu na kuihuria kihota riu mwathia kuhero ihero Kenya National Theatre kuria theatre kira jeshi yakwa atiri ndi college jeshi ucio mweke aya nitumirei tugiuka haria ndi twakihurirwo nginya mbica ndituirie ndio nayo ikatumite haraya atia ni haraihu. That's so good. Huno ndakugeithĩrie rĩu wega ngĩkuona mũndũ mũkeni mũndũ ũrenda andũ ngĩkũherera ngĩkwĩra atĩrĩrĩ thomagĩra kũrĩa Kenya Masi Ngai mbere ngĩkwĩra wĩrutanĩrie ndakwĩra asante sana. Thank you nĩ karũgano karaihu karũgano kega na tunete Ngai kuma kũraihu mĩaka ĩyo 22 rĩu nĩ gũcuka ngari-inĩ yaku tarĩ ikombe ndĩroima thaka ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Minister wa Kigina John Badi netateire thirikari ya President William Ruto akiuga kwĩtũkĩra matua na makinya marĩa matacũkĩtie ni mahotete gũkĩria utonga wa bũrũri. Bari ugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ thirikari cia kaunti na icigo cia mbunge iramũkagĩra mbeca cia icereirwo no mwaka wa Kigina ũrĩa wĩrĩga gũthira matinacerithĩrio mbeca ciao. Nĩacokete kuuga honge cia ũrĩmi wa cai na kahũa arĩmi maramukiria mbeca ciao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire agĩtanya ũtonga wa bũrũri ũgũthiĩ na mbere kwĩhanda. This is the first year that we have released all the money for constituencies. CDF 100% before the end of the financial year. We have also made sure that the whole development budget 94% financing of development budget of Kenya. That has not happened in so many years. We released 8 billion to support salary increment for teachers because we agreed with them and signed. Ngorono ya wonjoria. Mwandiki mũkaru wa ministry ya ũrĩmi Paul Rono nĩaugĩte thogora wa igũrũ wa macani na wagi wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ nĩkũrahutia rũhonge rwa cai gũkũra bũrũri-inĩ. Rono augĩte ikinya rĩa kwendia macani ma Kenya nja wa bũrũri mohanĩtio oro ikonia rĩa kilo 50 na 60 kũrathondeka mĩeke ya mawĩra nja wa Kenya. Augĩte rĩu thirikari thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩreheririe igoti rĩa gũthondeka macani gũkũ bũrũri-inĩ gũteithia gũkũria iganda cia gũkũ mũciĩ. Nĩacokete akoria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ kwandĩkaga made in Kenya indo iria marathondeka. When you sell tea at that in volumes and they went to places like Dubai and they are packaged, they do value addition to employ people from those regions instead of our Kenya people being employed to do value addition and packaging our tea. Then we lose it as a country and also our farmers lose it when it comes to pricing. Now the government have really put up a plan to address that issue and they have now amended the Finance Act for this year to ensure that we remove the taxes which was affecting value addition facilities for this country, especially the packaging. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩgathĩrĩirio nĩ gũtacũkia makinya marũmu ma gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na ndawa cia ngungo iria cirenderio ya Kenya nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Sharina Healthcare Sharina Clifford nĩwe warĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra ndawa ya kũhaka ya Karuma gũkinya mĩaka 100. So we look forward to partnering with the Ministry of Health, and so we are working with the Ministry of Health on various initiatives how to make medicines more and more accessible and affordable in the country. So for example, on regulation here in Kenya, the regulatory environment is getting more and more stringent, and we are very welcoming that because it means the quality of medicines that Kenyans get improves day by day, and so we're partnering with that. Mwanaini wake Vikas Adwal munini wa kambuni yo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro akiona marĩa
monani ore mekwanjia kuthondeka karuma guko bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa gũtura mĩeke ĩkĩhĩria mawĩra kũrĩ Akenya. Not only give local made in Kenya kaluma, but also we will generate a lot of employment in the times to come for our fellow Kenyans. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gũkũ gwa ceceni hakuhĩ na Inooro FM tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 ya umemerekia niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩũkũhota kwĩrorera na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Nigugucanjamũra gugukinyeria mohoro na gukunora mĩaka 22 na mitambo ya online Netuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharini na ni the Super Lady Mugure wa Karuhiro. Timu ya Furori Harambee Stars ni yeheretie betikaine cia mabũrũri mana cia Sekafa irabagĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ mucini wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ndeto ĩno na ĩrĩa ĩhahũrĩte mashabiki a mũbira gũkũ bũrũri-inĩ irekererio nĩ kĩama gĩa KF itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio thutha wa mandĩkithia ma technical bench ĩgĩtongorio nĩ coach mũnene Ben McCarthy makĩonania anake aya maya gũkorwo mataharĩrĩkĩte kũigana. Stars arĩa marambĩte kambĩ Tanzania rĩu mekũhũndũka na mũciĩ gũtwarithia na mbere wĩharĩrĩria wao mbere ya betika cia CHAN iria irathakwo mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ mabũrũri-inĩ ma Tanzania, Uganda, oro ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Nake president wa kĩama gĩa kũramata mũthako wa judo gũkũ bũrũri-inĩ Shadrack Maluki nĩ acagũrĩtwo ta president wa kamĩtĩ ya mathako ya NOC akĩroko kĩa ũmũthĩ ithurano-inĩ iria itavanirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Maluki na ũrĩa hau gabere ũratungataga ta vice president wa mbere kamĩtĩ-inĩ ĩno onganirie kura 15 na gũikia nja mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrehera Francis Mutuku ũrĩa mathire oro kura 12 tu. Rĩu Maluki akĩiyũkia matamu ma wathani kamĩtĩ-inĩ ya NOC akuma kuri Paul Teragat urotungatite matina meri aria ni miaka 8. Shadrack Maluki guteithĩrĩrio na hakuhĩ nĩ Barnaba Korir wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ Athletics Kenya ũrĩa onake ũiyũkirie kura 15 agĩtoria Anthony Jamaa Otieno wa kĩama kĩa ũrũi wa Gudi ũrĩa kura ciake ciuma oro 12. Rĩu mũigi kĩgĩna mwerũ nĩ Fred Kamau thutha wa gũtoria Moses Buthia wa beach volleyball na kura 14 gwa 13. Jorua ya mahenya ma marathon Eliud Kipchoge niwe mũrũgamĩrĩri mwerũ wa athaki arũme thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno agĩcagũrwo hatarĩ na mĩhĩnga. Na tukimurika betika cia wodi tiganite kaunti-inĩ ya Murang'a weekend through wodi-inĩ ya Arusha FC kĩharo-inĩ gĩa Gacarage maraguthire Legends na bao imwe hatarĩ macokio o mugena wa bao iria Mung'aria marakĩndire Mũkũria nacio kĩharo-inĩ kĩa Mũkuru. Gĩthumu nao maratoririe Gĩturo Junior na bao imwe gwa gĩbũgũ ciothe iria cirarĩ cikereka rĩa quarter finals atoria mũndũ gwĩtwo Steve Tart kuma mwena wa Gĩthumu Kandara amenyithĩtie. Na kwa wodi-inĩ ya Muthithi betika-inĩ cia Victory Cup gĩterevwo nĩ MCA Boni Goba Gĩkondi FC marakurumanĩria hatarĩ tha wa mahiga na bao 4 gwa gĩbũgũ. Nao Joy Star FC makĩambũranya na Kecia TTI na bao 3 gwa gĩbũgũ. Ngucanio cierĩ igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Muthithi. Quarter final ya kerĩ nĩ kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Muthithi Stadium athenya cia mĩaraho Muthithi magĩtukurana na Gakeu FC na Young Stars makĩambũrana na All Stars thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Finals ya ngaragano ici nĩ tarĩki 10 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana akĩharĩria gĩa thukuru wa secondary wa Muthithi thaa 7 cia mĩaraho. Saimo wa Gĩatha niwe ũmenyithĩtie ici kuma mwena ũcio wa Murang'a.
Na kwa jawa bũrũri kĩrabu kĩa Arsenal gĩgakorwo gĩgĩthaka mbĩtĩka yao ya mbere rũciũ arĩ mbere wa kĩmera kĩa mwaka wa 2025 2026 kĩambĩrĩirie mwena wa Singapore magĩtũngana na kĩrabu kĩa AC Milan na kĩrabu kĩa Newcastle. Arsenal na arĩa marĩkire marĩ a kerĩ kĩmera gĩthiru nĩ magucĩtie athaki maiganona kũimbia squad yao na kũrĩa marekereirie amwe ta Thomas Partey, Martin Zubimendi, Christian Nogard na Kepa nĩ moimagarĩte na coach Mikel Arteta abetĩkĩne icio gũkũ no nĩ Madueke agĩtigwo Ngeretha gũkorwo agĩikĩria rĩu thũgũrĩ ya njorua ya Sporting Victor Gyökeres ĩgĩeterera gũkorwo ĩkĩingĩrana kuona oigĩte we arabatario tu nĩ gũthakĩra kĩrabu kĩa Arsenal. There is obviously a lot of talk about Victor Gyökeres. How close are you to signing him? You know, I cannot comment in any player that is not part of our group yet, and I won't have something concrete to offer in any case to any player who will do that. Na muthaki Marcus Rashford nĩ ohoretwo kũrekereria thama yake kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona kuma Manchester United mĩario ĩrathiĩ na mbere oro wega agĩtanywo gũturanĩrwo squad-inĩ ya Barca ngucanĩro cia mbere ya kĩmera bũrũri-inĩ wa Japan oro ũmwe na South Korea. Rashford atuire matua ma gũthama Old Trafford mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũthiru thutha wa kũremwo kũrutithania wĩra na coach Ruben Amorim na higoro ĩyo njorua ici cia Spain ikĩonania wendi wao kũgucia mũngeretha ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 27. Bamba mwana michezo ugo ni gwiharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super League mũgũre wa Karuiru. Mĩtugo wa mathako na Inooro FM. Omodo mwetu ũkũnengereria mbia cia emergencies kana nyũmba kana thibitari o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nyũmba kana thibitari o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Miaka 22 ti ihinda inini hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inooro FM turakũngũĩra miaka 22 yũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩrĩ wega tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga nĩwe kũraga tũgagũcanjamũra ũgĩthũrũ nĩ kĩnene Heria thũnũ wafanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inooro mwena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inooro rĩtũre Kenya mũrathime na arathime Inooro rĩtũre Ngai. Inooro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inooro FM X22. Maria Vavalevo, Eonia Mokweo, Kilasi Abu, Irima Kiamoria, Waheana Dorome, Ifurae Muawe Pietire, Owe Pare Konisi, Eva Iraeroreako, Eva Venerayo, Tanguapa, Osira Kwasikewa, Wena Wale Onomono, Wena Eno Kodula.
ini ukamwingia agwitire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko gwĩta rĩtwa nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotha wena wenokwo nduga no ũthani Ezekiel akĩratha ũhoro wa itũũra rĩa ciana cia Jakobu ũrĩa rĩgakwo augire itũũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo gwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotha wena wenokwo nduga no ũthani Joshua arĩkia kũhũra ũthamaki wai atũririe nduagi gwĩta Yawe ũguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani gwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotha wena wenokwo nduga no ũthani mbara nene niye akeng'etheire inyangĩremwo nĩ kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe gwĩta rĩtwa Nisa nĩwe iraĩro rĩakwa ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomotha wena wenokwo nduga no Etagwo Apostle Sami K nĩ mũretagwo Nisi no tukiuga thaa ici nĩ hĩndĩ thaa 10:26 thaa 10:26 mũciĩ naguo no tukinywa tana Inooro FM tabarĩra nayo nĩ ya kũihũria nĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani JK Ausio na nĩ ngatho mũno makĩria kũrĩa thoma na tũthikĩrĩria kuma gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja wa bũrũri asante sana tũgacokia ngatho mũno makĩria ndũmĩrĩri na kinya na njĩra nene mũno makĩria mũgĩtwĩra arĩa maragĩtũthikĩrĩria kina Bwatha Bobo wa Makombo kĩgĩkene na mĩaka 22 mũrĩtagwo Stanley wa Shira Butchery kana Stanley wa Shira wa Murata Butchery Shamata anake akauga mĩaka 22 mũrĩtagwo Pen Banoro na kanjĩra mĩaka ĩyo tũratara mĩaka 22 hĩndĩ warĩ na mĩeri 5 kuma aciarwo Muthuri hawe wĩtagwo Casten Kamau Casten anjĩra by then hĩndĩ ĩyo Inooro ciria mbagĩrĩria arĩ mwana wa Mauna Roko arĩ na mĩaka 43 Kamau Casten nĩ mĩaka mene mũikaranguo nawe mĩaka 43 hĩndĩ ĩyo ũngĩcoka wongerere hĩndĩ mĩaka 22 ũgakĩona meka kwa Mungu amemubariki sidio birthday to my lovely daughter Evelyn Wangoi wa Ititu arĩ Kimathi University 4th year nĩ arika na Inooro au mũndũ wa mbere na ithuĩ hĩndĩ ĩyo mwaka wa kana university athomagĩra kũrĩa Kimathi University na nakũngũĩra birthday yake nake mũthenya wa ũmũthĩ happy birthday Evelyn Wangoi wa Ititu na Jackson wa Ititu thank you so much Jackson witũ na nĩ ndogũkorwo hamwe na ithuĩ nĩtwambanĩrio nawe kahinda-inĩ kau mĩaka ĩyo Benson kana Baba Joe kuma mwana wa Health Shopping Center thank you so much muturu wa makoga ithika muturu wa mako ndira guthikiriria ngiruta wira kwa Madison Insurance good old memories by the way murutogwo muturu wa mako nu wagithire aya mathamire kuria sawa githika muno makiria murutogwo muturi na ukigena ihinda riega thank you cio ni aria mana turite na ithui kuma kuria kwa Joma
kwa Joma no kule mwana wa Kinangubu twanathi nginya ku kwa Joma tubite haraya gacoka wa Kĩongo ndagĩtarĩ geithĩke mũno ndagĩtarĩ gacoka wa Kĩongo kuma kũrĩa Mount Kenya University geithĩka mũno makĩria mũrĩtagwo ona yake gacoka wa Kĩongo tumĩte ona kĩharaihu arĩ kwa saidi ya korogwo harĩa mwana wa Bangainĩ na rĩo korogwo kũrĩa Mount Kenya University ndagĩtarĩ gacoka wa Kĩongo kuma mũno wa kũrĩa Mount Kenya University wanyonera Irene Miako mũgeithie mũno makĩria wathiĩ kũrĩa ũgeithirie Irene Miako mugeithie muno makiria Irene Miako uturaga ku uri okuo kigeithike muno makiria ni muthikiriria witu wa Mawa Inoro FM geithika muno makiria Irene Miako asante sana na rĩothe managĩtũthikiriria ndumiriri ndino ciothe muditago Steve Touch habari yako Steve Touch tuko pamoja sana thank you gigweneta hane sadia galezi gine hapa happy birthday Inoro FM arishiwe ihenya 22 years ago I was only 3 years he arishiwe ihenya kale miaka 3 ngaka karagu arishiwe ihenya miaka aija okay sawa thank you na nigonete mudito Mac Adams ginyaga gishovi akajira happy Inoro FM henda pore kuri mai kazi ni wajikomogo wa PC Kitengera negotigone mamu wao Julia Wajiru Karaja wa itura ria Dakaine Gatanga akahurukio muthenya wa Saturday pore sana iyo ni mudito gacio MC Between niwe urakijira gihane ndumiririyo ya mashaka ya sawa tuthitio na mbere wega muno makiria tugithithe ka 22 Kirana uhoro itora yasiana cia Jacob uria rigapo augire itora eurege toshama uguo ni kuga Jehova rĩkuo wĩtarĩ twanisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa ngoci yakwa cikĩwa mwena ũrĩa nomono enawe no kũndugano Joshua kora uthamaki wai atulire nduagi wetayawe oguo ni takuga Ngai wa Isiraeli niareire ciana ciake hotani ati gũgwĩtarĩ twangi Yesu ni bendera itu ya uhotani gukinya utukinyiti miaka 22 Inoro FM ucio ni uhotani munene muno makiria ngewitu atukinyanirie sawa mudito kurembeka geithika muno makiria itaga areta Rebecca wa Mwangi thank you so much ona najira miaka 22 na beri pale gukwira-ini atikindo tangaje ndeto ni mwe nigetha tunyitire na Jeff Kuria na nigetha tukimenye maundu maria mahana uri muthirikana muthenya wa muthe turi na thabari turacera matura matiganite turi na kambuni ya Safaricom nigetha gutigirira twakumenyithia maundu maria ungiota gwithemana na maundu wa turi aneme tura tuingihite na nikio turuga Safaricom M-Pesa sokoni ni kuhariria mugithi turi hamwe na Inoro FM nigetha gutigirira turikane matura macio tukumenyithia nigetha withemana na maundu macio na undu maria motungata ma Safaricom Jeff Yes. How are you? Yes. Mwagadi na uru. Ehe. Tegoko gwetagwo Murang'a County. Me Murang'a handu hetagwo atia? Unende tu handu hetagwo Nyakahura. Oh Nyakahura. Turete kundu gwetwo Kangema. Riu ha Nyakahura hatiri undu. Reke ngwire. Ugu andu marauga atia? Andu marauga guku nowe. No nie. Turete kundu gwetagwo Kangema. Ehe. Na tukite ni tondu wa gukungwira miaka 18 ya Safaricom makoretwo magicokeria customers ao ngatho ni tondu wa gukorwo makiamukira motungata mao kwina kindu gitagwo tunukiwa na mundu no ahote gukorwo akiamukira mbegega iheo mwaki ahinya *444# ari kaundu kangiri fari mundu arigagwo ndekira mbeca ciathie ku rĩngĩ no gukorwo wa subscribe kindu toy ungenda gwikara we updated na ukimenyaga kile subscribe ukuhinya *100#
ucoke uthie haria ha 5 option 5 uhinye option 5 ehe nego kwira usubscribe te kana skiza kana kiugo kia muthenya kana motivation okiro subscribe te nego kwira undu ucio ngine undu wigi ahuria biashara ahuria biashara na makoragwo mahetwo options cia gukorwo magikirio mbeca tondu ringi kaigi na kaigi mundu arabatara gukorwo ena kindu thiini wa thimu yake ndugakue mbeca cash ukue mbeca na lipa na M-Pesa kana uthire pochi la biashara kuma hau ri gutikire na maundu maingi ta bundles uhoro wigie sasa mambo ni digital no hote gukorwo kigura thimu ira twitaga thimu ya 5G hena Neon hena thimu ira ungienda gukorwo kigurira na ni mbeca iguithire tondu hena ndona era maciringi 2,999 uguo muikari wa kule gugwitwo Kangema guko ni kwa mundu wetagwo Peter Kihungi MP wao mere me yumige tucemani nao haria Kangema town nigetha tukorwo tukimanegereria heo mwaki good riu ri ngwendaga ugeithio ni mwala ageithio ni mwala akwire agutare ndagika icio igiri niki tureka na akwire horo wigie maisha ni digital na Neon good ungena referee mwenyewe. Yes, ya Mwala, habari ya Mwala. Mimi niko shojo kabisa. Tunaelekea Kangema. Tunasema M-Pesa sokoni, yani M-Pesa tunyo. Au sio? Anasikia uko sawa kabisa. Niko shojo tunaelekea huko. Tunataka kuelimisha watu wajue kwamba maisha poa ni digital. Watu watoke analog waende digital. Na yes, na hiyo ni kutoka, unajua kuna watu ambao wako na hii kasimu kaka kanyamuke keta watu katururu watu wahame waende smartphone. Na kuhama kwa hiyo simu ni rahisi. Unatunukiwa. Wanajua tunukiwa? Kama wanajua tunukiwa, sasa Safaricom is the better option, imekuja na the better option ya tunukiwa ambayo ni tunukiwa plus. Tunukiwa plus wahinyakire ya *544# alafu unaenda kwa option 0. Ukifika pale 0 inakuletea message inakwambia nini? You are qualified. For what? For that a smartphone kanaitwa Neon Smarter 2 ambayo ukichukua hiyo simu unaichukua kwa bei ambayo ni 2,999 shillings na unapatiwa bundles ya 20 shillings ambayo utaongea nayo kila siku, na kwa hiyo bundle ya 20 shillings bado uko na 150 MB na 10 SMS. Every day for free. So that is the offer ambayo imeletwa na Safaricom ya kufanya watu ambao hawawezi kumudu hizi simu za pesa mingi wakuwe digital kwa kukuwa na simu ya bei rahisi ya 2,999. Wajegwa? Nitanyita wega biũ Mwara. Ndio. Thank you muno. Thank you muno. Nao tunaelekea Kangema. Watu wa Kangema. Mere moke biũ. Moke biũ toe hakuhi. Mwe hakuhi. Yo. Thengia korwo mwe hakuhi gugikinya. Toe hakuhi. Thank you muno pakeria. Thank you Mwara na mugenda ihinda rĩega. Asante. Okay, thank you so much. Haya, no akiuga. Thank you muno referee. Asante sana Jeff. Thank you. Tumaria haria irandu meyumiria haria Kangema. Nigetha tumakora na mbigega iheo mwaki. Twina nginya kindu kiretwo M-Pesa kana box. No ri. Gaka ni kamutaratara ga gutuga customers aitu. Taru hena customer tohire ciringi 8,000 acagura kuoya mbeca. Nayo box yuma na kindu gitagwo router. Aya, Wanyita, hari mundu ungituguthiete aheo ciringi 10,000.
box ire aregire yuma na ngofia igire ogwo mundu aigua M-Pesa kana box agacagura either agicagura tarumenye no hinguriro box akore fridge no akore kindu kingi no akore TV no akore router aya no aheo kuma ciringi 1,000 nginya ciringi 20 cash ogwo ri nere moke hu ni tondu wa M-Pesa box. Thank you. Maundu makoro makiagira ahetagwo kangima. Thank you Jeff no mugera ihinda riega. Asante sana. Thank you. Ucio etagwo Jeff Kuria no akiuga wabikiri wa kure mwena wa Kangima kiumirie kwa wingi tondu akiuga mugithi ucio ugiukite guka nigetha ukiigue maundu maria makiri na mwega macio raigua twatarari hau ni Jeff Megi Safaricom na nigetha nayo kige na horo cio ukena na gucanjamuka wata gukorwo ukihotanira ihio icio wakiigua makiri nacio ugu kiumirie muikari wa Kangima ni gukinya marakinya majana mahituka Nyakahura ugu akiuga maumite Nyakahura gakimenya matigitie rohani nigetha makinye hau mwena ucio wa Kangima. Shesheni hakuhe nawe mohoro-ini maitu ithari kihanda. Haya, dakika ile tigarite ni 13 peke yake na nigetha Ng'ang'a aingire haha tuthomere mohoro na hamwe na maria gukorwo agitwira Ng'ang'a wa Njoroge egutwira uhoro igi Boniface Mwangi ni arekereirio na arekio na bodi ya ciringi milioni 1 ni egutwira cira ucio wake na kuora agithia atia igoti ria kura karau na gururi nyihitie bodi kuri ekwirwo amururungano wa tariki 25 mweri muthiru wa gatandatu tumenyeri makinyihirio makinyirio bodi ya bea cigana nayo thirikari ya Naikuru ri nayo ni kuruguria uheani wa kigina kia basari tukigwa na kuo Naikuru maragika atia macio no mangi maingi Ng'ang'a wa Njoroge wona cianda thaa 10 okia tumenyithie macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Shesheni hakuhe nawe Amira wakinya Naivasha gethia kigoci na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi nimwanjikire wega muno ni kuhe kiama nikionjeragia ndeto ici njoe ndekineire nimateng'endogira kimenyia menye murigo ucio ni wakura na ngiuga tutiamwirite Wanjiro wasege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate nguraga ithe wa Nyawira thengio muno ni inyu mwatumire kiena ritwa irire kwari uraigana indi gukiire Ngai amurathime na mwaramerie miaka ngatho icio ni cia kuma ngoro yakwa gitina Kamiria waka Achausi warauka yukia rugaithi DMCA murata wakwa wa Kikuyu na muthuri wetagwo Kĩoyo ũrĩa wa Murera na gavana Mwangi wa Iria gwitũ Murang'a nĩ athuri matamαρutaga wĩra na kĩo uoye mũkinyĩrio hau na muongerere Mami witũ nĩ wanjiarire mwarĩ wa mbũa ũkĩnyongithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matuko maingĩ na mũtumia wakwa nĩ kũnjerĩra twana na kũndua wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Asante Oeria nyagathu aco
gathigathiro-inĩ wanyitire guoko ndikamwana itoĩ-inĩ atĩa akĩhe mbeca na gwa gũkoma nginya ngĩina na kĩnyonania na timona mboro na wa mũmbe acio nĩo mandirire ngĩenja wĩra wakwa ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina Jamani mwaria ithe wa Dennis Kĩara na wa gĩthomo Kabũrũ gaitũ na mũrĩithi wa Kang'ara nĩ wega mũno nĩ mũheaga rĩũmĩrĩria Waigo Mandera na Rimo wa bookshop nĩ moraga nyeki wainge twa gũkoma ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina Franjesi na muhesi wa kapĩ wakũre Juja thengio nĩ gũkũmithia njohi ina ibango na kaito maranyua gũkoma wa mũthoni na mũkombe thirathimoi nĩ kũma icigo cia kũmacokia na mũciĩ na gũkũmithia arĩa marahe rũrĩrĩ thumu maratama marothira Wanjiro Wasege mami wa kaunti Murang'a na mũthuri tate kũraga ithe wa Nyawĩra thengio mũno nĩ inyuĩ mwatũmire kena rĩtwa ĩrĩ rĩkwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwarambĩrie mĩaka ngatho icio nĩcio kuma ngoro yakwa gĩtina Ona macambĩki makwa Rathimoi na Ngai wakwa mwonekane agitĩre maganja manyu waka waka Ndegwara studio sa ona wene thengio Koiganania Thauti ĩno ya Ndemethio igakomera gũkomera ona ithuĩ nĩguo tũracokia ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ tondũ wa wendo waku ũkoretwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũkoretwo tũrĩ nawe mĩaka 22 twĩna gĩkeno kĩnene mũno makĩria tũgakwĩra asante sana kuma ngoro citũ gĩtina thengio mũno makĩria nĩguo korwo mũrata witũ wa hakuhĩ na ũgatwarana hamwe na ithuĩ tũtigarĩte ndagĩka cigana ithathatũ peke yake ndagĩka ithathatũ nĩgetha ikorwo igĩkinya na ona ciagĩkinya thaa 10 tũigua marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratũharĩria kumanagia na hau na nĩgetha tũkĩingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcũa mũthenya mwega wa Jumatatũ na rĩu rĩ kamwana karaikirie andũ ciugo karamera atĩ mĩaka 35 na ndũrĩ ngari mĩaka 35 ndũiguĩte irubisi hau iraru mũno we mwana kawe hau onaikia andũ ciugo atĩ iwe tiga igwega mĩario ĩrario na mwana kawe haha wĩtĩkie mũndũ ahũna unapanga malaini ya matatu Super Metro usikii haya ukiwa 35 years old uko hapa kwa line ya matatu mpaka kunanyesha mpaka unapigania matatu because you don't have a car like colleagues wako wale watu wenye ni age mates wako mnatoka job wanaingia kwa gari yao kwanza wanatulia dakika kidogo wanapumzika wanatoa viatu ambazo zinawafinya wanatoa bra zenye zinawafinya wewe bra unatolea kwa nyumba kwa sababu you don't have yani mahali unaingia hata harufu peke yake harufu like wewe age mates wako wanafungua sunroof hivi wapate hewa wakienda home wewe uko hapo kitu unaweza fungua dirisha kwa sababu watu kwa matatu wana nyamba ovyo ovyo sireke tutigane nake tondu nginya ndeto iria araria ri anyway mundu ahuna ri wahuna humbiranda tiga gutinda ukiruma andu aria angi tondu we ni wathi wega we ni waikara wega na ukonaga andu aria angi ta mateciragia wana wahuna tiga gutinda ugiti tiga guthebera andu aria angi tafadhali wona wahuna humbiranda tigana na andu aria angi otherwise mundu nenda ihinda riake we ni riaku wakinyire ukirathimwo
aje sisi tunyambanyambiwa kwa matatu. Iwopile mutwe wa githagatago nikiondokaga kuriwe orucini omuthenya na bata mweru na riu ringi ndi mbere yaku Jehova ihoya muno okugia ndugu nawe nigetha baba huthirwo ni muturire ndahoya tugutuika murata waku niguo ndarwara ngamenya thino ndihona ikiona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Daudi wamũiyũkirie rũũru-inĩ na wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ ona mwĩkabiba nyingĩ andũ makagega ona kũhĩtĩria Ngai tondũ mwĩndũgũ nĩwahiũhaga mũno mũno kũmũigua nĩwahiũhaga kũmũrekera na ihenya. Ndahoya tugutuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Mandĩko maku nĩ maugaga ndũgeragio mũrata guo Gideoni nĩakũgeririe akĩiga rũũa na gĩkwĩra Koraime nĩkũmenya atĩ kũna wĩ hamwe nake agĩthiĩ mbara nĩamenyaga nĩekũhota ona niĩ baba no nyende koragwo cua. Ndahoya tugutuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru ndugu nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka. Musa nĩahiũhaga kũrakara ũtaniĩ arakario nĩ andũ akĩgũthithia maathani korwo nĩ mũndũ amũtuagĩra cira. Thank you so much nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria twakorwo na ihinda rĩega mũno rĩa kwĩhũria mũthenya mwega wa Monday. Asante sana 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 sana. Rĩu nake Njuguna Ovairimos all the way kutoka Gĩtũgũthi. How are you? How is Gĩtũgũthi massive? It is well. We say asante to God. Yeah. Nĩ tondũ wagĩrĩru rĩ wagĩrĩru to wake mohoti wagĩrĩru nĩ ũkĩraine wakĩmĩikarĩre andũ magakorwo mena thayũ egithio ũcio ti wagĩrĩru ũcio nĩ wagĩrĩru mũnene mũno makĩria oneho na twĩna gĩkeno ona gũkuona ndũ no oneho gĩtwo gũgakĩoneka ndĩkĩrĩ mũhoreru ngamenya atĩrĩ ndingwĩrwo thiĩ na mbere atĩrĩrĩ atĩndĩka nginya rĩrĩa arĩkĩoneka naĩ rĩu rĩ na ndikũmaindaga ũngĩkĩoneka ona ngono ithaa kana merĩ rĩ no tũgũkĩruma rumia wĩ kĩrĩa tondũ kĩrĩ o woika ndũkamakĩona ndĩndĩthia gĩtĩ bara ndĩoiga atĩrĩrĩ ndingĩkwagĩra karĩra no ngũkũhe o karĩra ũguo rĩu niĩ rĩ mĩaka 22 we warĩkũ mĩaka 22 ndiagĩrĩ o thukuru ũguo rĩu no igua no tũngĩtua korona no ũkũheana kĩrĩra rĩ angĩkorwo ni mĩaka ĩyo ndarĩ o haha rĩ rĩu ũkũheana mũheani wa kĩrĩra no na mũheo rĩu rĩ mĩaka 22 mĩthiru rĩ tũrikana nawe thĩ mwĩna ng'ang'a wa Njoroge tũkang'ane kũgweta ũhoro wa mĩgithi twathiĩ ũguo tondũ ndakĩrĩ o mwanake ndakĩrĩ o mwanake aya angĩ othe mane makĩrĩ na andũ rĩu nĩ ndacũmoka ũguo nĩ makĩigua ngĩgweta gwetera ti akĩgwetwo hangĩrwo ũkagĩa mũndũ rĩ rĩu ningĩ akwĩra atĩrĩrĩ ngĩcoka twathiĩ mũgithi rĩ wakwathi wathiĩ kwa ithatũ rĩ niĩ nĩ ngũkwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndokaga na ikũnia rĩa marũa aya maku kĩũmbe ndigagĩkwĩra marĩ mao thank you mũno ngena ihinda rĩega asante Inoro,
igoti rĩa Karau kũrĩa Nyandarua kũnyihia bodi kũrĩ kwĩrwo amirũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiri wa gatandatũ. Mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi kũrekio na bodi ya ciringi mirioni 1 nĩ igoti rĩa kahũa gũkũ Nairobi, na thirikari ya kũrĩa na ikũrũkũrũgũria ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ. Gurufu iria ichanjitwo na mahitia ni andu kenda na mareketio na bodi ya milioni 10 no nitwahota kumatetera na bodi yo ya ikurukio ginya shiringi bodi ya 200 kana cash besha farifari shiringi 100. Okay, so the first one is the issue of that the issue of prevention, the 30 days, the issue of intimidation. Rĩu arutani no ngĩmoria matimenyaga nĩ mbia cigana matũmĩrwo. Njokerie ceceni ya Inooro FM ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrehagĩra mohoro tũgakorwo tũkĩmenya bũrũri ũrĩa wikarĩte. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, rĩrĩ ũmũthĩ tũrakũngũĩra mĩaka 20 kuma twambĩrĩria, and happy birthday Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie magoti-inĩ kũrĩa kwĩrwo kenda arĩa magũmĩirwo nĩ thitango cia gũcina ngari na ofici cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ manyihirio bodi na igoti kuma ciringi mirioni 10 nginya 200,000 oro mũndũ. Mũcirithania wa igoti rĩa Karau Judicasta Nthuku no aheanire mwerekera ũcio thutha wa mokiria ekwĩrwo acio kũhoya manyihirio bodi ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu naguo cira wa ekwĩrwo anga 19 mũcirithania ũcio nĩ athanĩte mwena wa thitango kũrĩkia ũthuthuria waguo na ihinda rĩa ndukũ 14 ciũkĩte. That will be approximately 3 weeks from the time they were ordered, and I believe that's sufficient time. Gurufu iria ichanjitwo na mahitia ni andu kenda na mareketio na bodi ya milioni 10 no nitwahota kumatetera na bodi yo ya ikurukio ginya shiringi bodi ya 200 kana cash besha farifari shiringi 100. Riu okorwo family yao kana andu ao nimekuona bia ona umuthi no marare na andu acio mucii mahota kuona besha icio. Kuri gurufu rege ya anake 19 aria marekereirio nigetha gwikwo thuthuria, borithi mauga matirikitio thuthuria na bado no maremwo gutuonia haria makinyitio thuthuria. Uguo maheo kinya mweri 1 September ira tugacemania na inywe o haha nigetha tuone haria thuthuria ukinyite. Okorwo ni wakorwo uthiete na mbere nitukana, okorwo hatiri thuthuria wakorwo uthiete na mbere nitukera igoti uhoro ucio ukinyo hau mwisho nigetha anake itu marekererio na andu aria mamacainĩire board marekererio nigetha andu mathi na mbere na maisha mao. Mweri 5 August nitugakorwo haha igoti-inĩ nithu tukaingira na mitambo ya online go confirm anake itu ni macokerio thimu ciao. Mweri 5 mweri wa 8 ngomuria inyuothe 18 19 mugoka guku igoti-inĩ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure. Mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ arekirio na bodi ya ciringi mirioni 1 nĩ igoti rĩa kahawa gũkũ Nairobi. Mwangi arekirio thutha wa gũkana thitango cia gũkorwo na rithathi na mĩkebe ya ndogo ya kũruta maithori mũgarũ na watho, na rũcira ũcio ũgathikĩrĩrio tarĩki 19 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana kũrĩa mokiri Mwangi, Mathaa Wangari wa Karũa na Ndegwa Njirũ makomithirie thitango icio makiuga no kũhahithio arahahithio tũhũ. We also ask them that the court just issue an order for Mr. Kate to issue a personal official apology to Boniface Mwangi. The police, while executing their functions as contemplated by Article 247, that they shall exercise high professionalism while conducting and executing their functions. So application is not just hanging in the air, it is premised in the Constitution.
Tuikare oro magoti-inĩ kũrĩa bamĩrĩ ya mũndũrũme wa mĩaka 72 kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩrĩa yathitangire ũmwe wao nĩ gũthugunda njama cia kũmoraga nĩ ĩtetetie igoti nĩ gwĩkururia gwa cira ũcio. Mwao wa bamĩrĩ ĩyo ũrĩa wabangĩirwo kũragwo nĩ ũmwe wao ũkinyĩtie mateta mao mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa kũrĩa Naivasha Wilson Rading kuma kũrĩa Naivasha Ngigi wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Thutha wa mwena wa athitangani gũkorwo ũkĩruta mateta ma gwĩkururia gwa cira ũrĩa Francis Muya wa mĩaka 72 athitangĩtwo marĩ hamwe na mwarĩ wa gũthugunda njama ya kũraga ariũ ake atatũ, mũtumia wake na mwarĩ wake ũngĩ ũmwe, rĩu igoti rĩheanĩte ciumia 2 fairo ya cira ũyũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka ofici-inĩ cia thitango cia mũingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Naikuru na Nairobi ĩkorwo yamũrĩkwo na mwerekera wa kũgwetwo gwa cira ũyũ ũheanwo tarĩki 11 mweri ũkĩte. Okay, so the first one is the issue of that the issue of prevention, the 30 days, the issue of intimidation. Yeah, I believe then that for the court to totally appreciate these issues, let's come back in 2 weeks' time, and then yes, the court will give directions on these two matters on that date. Mwena wa thitango uhoete thikũ 30 rĩkĩrĩria ũthuthuria wa fairo ya cira ũyũ, no nake wakiri wa mwena wa bamĩrĩ ũrĩa ũthitanganĩte Mbũgua Macharia nĩwe wĩkĩtie ihoya rĩa kũria igoti gũkunderia ihinda rĩrĩ na kũheana ciumia 2. Not to continue with those acts of threats and intimidation, because in any event justice will not come from the streets but from this very honorable court. Your Honor, as to the time frame given requested by the prosecution, our hands are tied. We'll be guided by the request that they pray, because they are the ones by the conduct of the investigations of this matter. Cira ũyũ wambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku, mwena wa athitangani ũkiuga nĩ ũrekururia thutha wa rũhonge rwa ũthuthuria kwĩrĩkana nĩ rũrĩkĩtie ũtuĩria wao. Cira-inĩ ũyũ mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa rĩu nĩ mũira wa thirikari andĩkithirie ndũmĩrĩri yake na kuuga nĩ marĩhanĩtie ciringi mirioni 3.1 na athitangwo manyite mũtumia wa bamĩrĩ ĩno, ariũ atatũ ũndũ ũmwe na mwarĩ ũmwe mĩgwate, mamatindĩke magarũre wĩgwatĩri wa buroti magucanagĩria ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Moro, na marĩkia ũguo macoke mamorage, akiuga marĩhĩtwo ciringi mirioni 1.7. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigi wa Nyamũ. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tuingire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ciarĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Smart kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte mati kũrĩha ngarama ya ciringi 10,000 iria maretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Maretio mbeca icio kũrũgamĩrĩra hathara ĩrĩa thukuru ũcio watongirio nĩ arutwo hĩndĩ ya mũgomo wao kiumia gĩthiru. Moigĩte thukuru ũcio ndũnamakuruhania harĩ matua macio, makiuga nĩ nyingĩ mũno ũkĩringithania na ũthũkangia ũrĩa watabanirio nĩ arutwo. Amwe na ũguo no marenda mũrutani mũnene wa thukuru ũcio thamio na bodi kũbunjwo, makiuga nĩ iremetwo kũramata thukuru ũcio na njĩra ĩgwete. Ĩndĩ maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo arĩa megwĩkinyĩtie nĩ morĩtie aciari magĩe na ũkirĩrĩria nĩguo makaya mao matuithanio. Hata kama ni mtoto msako mpaka hiyo level kweli, basi hiyo mambo ya kulipa 10,000 atulipi. Na vile tumesema walimu walitajwa hapa na wanafunzi. Kuna wenye mmesikia wazazi wengine wakisema hao watu ni walevi, hawafai kuwa kwa shule, wanafaa kuwa kwa rehab centers. Tulijaribu kuuliza how did you arrive at this figure? Yes. Kwa sababu sisi wenyewe tulisumbuka. I remember the parents ambao tulienda nao. Tulipata window panes zilifunjwa. Hiyo ofisi ya ambayo wanasema lab si lab, computer room ilikuwa imefunjwa. But how many computers which were functioning were there? If we had even to pay the computers, it just bit of computers. Tuingire Nyandarua kũrĩa atongoria arĩa athure kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathingĩtĩtwo mahingie ciĩranĩro iria merire mũingĩ hĩndĩ ya campaign na rĩtana rĩikĩtio nĩ athomi kaunti-inĩ ĩyo, makiuga ũteti mũingĩ ũrĩa wambĩkĩtwo ndũrĩ umithio ũrĩrehera mũingĩ. Patrice Mbiri nĩwe waranĩirie na athomi acio.
Twakona siasa mukwambiriria gutiro kuruteka itikira yona thirikari nene irute wira nigetha twanjiku promises ciothe mwamwirire nari muhingio nako nemu. Ino nĩ mĩario ya gĩkundi kĩa athomi kĩrĩa kĩoĩkaine ta Nyandarua Professionals mahinyĩrĩirie bata wa atongoria mũno arĩa mathurĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo magĩkinyanĩria wendi wa mũingĩ wa kaunti ĩno hatarĩ mũhũthia, makĩongerera na njĩra ya gũkũmithia atongoria aya gũkorwo makĩonekana meingĩrĩtie thĩinĩ wa ũteti wa ciama na ũteti wa mwaka wa 2027 ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no hiũhĩtie ciathe kĩrĩma-inĩ na bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia Mũkua na niĩ ndĩ member professional kuma Nyandarua County, na twĩna kĩmako mũno gũkora atĩ twacagũria thirikari 2022 tondũ tũkĩheo mbeca mũigana wa kuma birioni 6 na thirikari ĩyo ya county ĩgakorwo collect makĩria ma mirioni 500 no twathi kũrora ũthii wa na mbere wa matũũra ward icio the 25 wakora hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kwĩrahĩra tuge atĩ harĩ ũndũ mũnene tũrona ũgĩthiĩ na mbere ũrekwo nĩ county. Turutire wĩra mũige siasa kando nĩ tondũ mwaka ũyũ wa kũruta mwaka ũyũ ũngĩtũroka wa 2026 nĩ hĩndĩ kabirũ kanyu gakorwo gakĩrorwo. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua naguo ũthiĩte na mbere gũcakaya nĩ waguo tungata na ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire ũremithia wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũũra maingĩ ona rĩngĩ wa kaunti ĩno gũkorwo ĩ thutha kĩũthii wa na mbere mĩaka mĩingĩ. Nyandarua andũ aingĩ matirĩ na maĩ, tutirĩ na thitima, ogwatani ingĩ barabara no iria tũtendaga kwaria ũhoro wacio nĩ tondũ gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩngĩgereka nginya Inoro Mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre Naikuru kũrĩa arutwo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na basari ya ciringi mirioni 250 kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Minista wa gĩthomo kũrĩa Naikuru Zipporah Wambui oigĩte maracereirwo kũruta mbeca icio kũrũmĩrĩra ngucanio na ofici ya mũthũrimu wa bajeti, na aciari nĩ matũgĩrĩtie kũrekererio kwa mbeca icio makiuga nĩ ikũmaũra mũrigo wa bithi ũrĩa mararĩ naguo. Robert wa Maina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Langalanga mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo kĩgĩna gĩkĩ kĩrugũrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Minista wa mathomo gũkũ kaunti-inĩ ĩno Zipporah Wambui agĩtarĩria makiri ma arutwo nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mbeca ici. Tũkĩte ku launch bursary nĩ 287 million na kũguna close to 50,000 learners. Nĩ tũrakoretwo na mathĩna maingĩ mũno kũhandwo mathĩna emotional financial tondũ nĩ ũrekora wĩ ofici nĩ ũkorirwo nĩ mũrutwo ndarathiĩ cukuru rĩu ũrakoraga governor na ithuĩ na MCAs kaingĩ nginya mũndũ ũgĩcoka mũhuko nĩgetha ũhote gũteithĩrĩria ciana ici na tũgakorwo nĩ tũrarĩ na back and forth nyingĩ mũno na arimũ tũgathiĩ tũgatetera ciana arimũ mahote kũiga ciana cukuru. Nĩ kĩgĩna kĩrugũrĩtio rĩrĩ gĩkoretwo gĩgĩtũgio mbũkĩrĩra kuona rũhonge rwa mathomo rũrĩ rungu rwa thirikari nene. Ajumbe mbunge-inĩ ya Naikuru ũrĩa Wambui wa Ng'ang'a kuma wodi-inĩ ya Kabatini Bahati na mũrunawe Elijah Mũrage wa wodi ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia magĩtarĩria bata wa mbeca ici kũrĩ aciari icagi-inĩ. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno nĩ tondũ wa siasa iria irarĩ kuo twehererio bursaries ta kĩhinda kĩu gĩothe tũkoretwo tũtarĩ nayo tamu ya mbere tamu ĩno ya kerĩ nĩ gũthira ĩrathira tũkoretwo tũgĩcoka mĩhuko nĩgetha tũrĩhĩre ciana school fees. Basari gũtarĩ aciari aitũ nĩ marona mathĩna maingĩ mũno tondũ ithuĩ kũrĩa Waseges twetagĩrĩra o kĩmera kĩmwe kĩa mbembe harĩa mũciari akũrĩha na nĩ ithenya rĩu rĩngĩ ngoka ngaihũrĩrĩria nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma twathomithia ciana citũ rũu nĩruo rũciũ rwitũ. Kumana na ikinya rĩrĩ aciari nĩ magathĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa gavana Susan Kihika makĩenda thirikari nene kwĩricũkwo mũbango wa kweheria kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ thirikari cia matũũra. Naitwa Joshua Silima, niko na mtoto Nakuru Day, narudishia shukrani gavana wetu Susan Kihika. Mimi niko na kinyozi, nategemea watoto wangu wanategemea hiyo kinyozi, familia yangu inategemea hiyo kinyozi. Sasa
Sasa nikipata ya kwamba governor anaweza nisukuma mahali pengine anipe basari, nasikia mzuri sana. Naitwa Dorothy Mutuko, mkaaji wa Pangani. Vile nilisikia ati basari zitolewe, nilifeel vibaya sana. Juu niko na watoto wawili wamemaliza university na nimeona usaidizi wa hiyo basari. Ria twina mwihoko ati kwina basari. Ginya kwandikira tu mwalimu marua. Tuhe muciari ucio mwihoko ati school fees ni tukumurihira ta mungima kana mwaka mugima. Aciari ucio ni makenaga muno. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa 10 iraitukia ndagika 15. Riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matemo rĩu nĩ kũmamũkĩra na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Jeff. Oh yes. Amenya tutu. Andũ matimenya tũkoragwo ro gũkũ. Tũrĩ o gũkũ. Yes. Ithe wa irimũ. Ithe wa irimũ kaĩ. Hello. One. Tũkũruta regesha-inĩ. Atĩrĩrĩ. Ndakorwo ngĩingĩra ũriku-inĩ wa ndereti na Ngondoni. Na mũndũ gwĩtwo Mũthoni na Gĩtaũ. Na Kajoi ndageria kumahe na Kajoi ndageria kumahe mataro ma uria mundu aikaraga ta muthuri mundu atĩrĩitha wa Ithera mundu analingatwo na twĩrĩrĩ kaya kiri ndondo atigetie icio nĩ muthuri ndamwĩta kabucamanio na niĩ kanya ihenya twĩkuo thĩiniĩ wĩna waitha Ithera haha onehu ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno. No, that is right. Ni tondu ni tariki 21 wa mugwanja. Nduguaga atiriri. Mutingiaga okoigo. Tungĩigĩrĩra. Mũngĩigĩrĩra gakwĩririkania. Thabarĩ. Thabarĩ kau. O kũrĩa mũndũ arĩ. Nĩguo. Mĩaka ĩyo. Na tiĩrĩ nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ. Tũtarĩ urĩ. Kairitu gagetagwo Joy rĩ. Gaka mũno na mwena ũyũ rĩ. Mĩaka 22 gatiarĩ gaciare. Teka atĩrĩrĩ. Gatiũĩkaine gakaumako. Gakoimako. Ndĩrenda tondũ mohoro makwa nĩ ngũtigarĩtie ndeka 3 rĩu nĩkĩo ndĩrahũthĩra. Ũrĩa mohoro-inĩ. It is true. Panelist yo mwena ũcio rĩ o mũndũ atuĩre arĩkũ hĩndĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo mĩaka 22 mĩthiru mĩaka 22 nyambĩrĩrie haha mwana ambĩrĩrie handũ harĩkũ he Gĩtaũ Gĩtaũ ngwĩciria no ndĩmwĩtire mũrũ wa niĩ aya kategore gwĩtwo mũrũ wa niĩ mĩaka ĩyo 22 rĩ niĩ ngĩrĩkĩtie thukuru mũthuri Kacubere ndĩagĩte tũkũnia tũigana ona. Ndĩagĩte. Atĩrĩ mũthuri. Yes. Kĩumuri nĩ wekũranĩra mũno. Mũno. Kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte nĩ kwĩmenyerera. Ũngĩrekereirie gũtuĩka ngarĩ. Ndihũrithanĩtie ithukĩ. Oneho. Gĩtaũ. Ngĩkĩona bamba ĩrĩ sawa. Nyongete na pavement. One ũguo. One. Oyo Gĩtaũ. Yes. Abogeithia andũ kĩmeraga wĩtagwo Gĩtaũ wake gũkũ. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM amũkĩra ngeithi hwaĩ-inĩ nĩ njĩtagwo Gĩtaũ Melon wa digital. Ngoragwo mwena wa digital Inooro FM twĩna Ngondoni na Goco na Joy. Tũrutaga wĩra wa digital. Nĩ ũndũ wa Inooro ndũkĩrĩ maũndũ ya tekinoronjĩ nĩ yagĩũkire rĩu Inooro niĩ ngĩciarwo ndarĩigua radio-inĩ. Na ũrĩa warĩkũ. Hĩndĩ ĩyo Inooro tũrĩ arika na Inooro. Waciarwo wakora Inooro rĩkĩari gakĩonga rĩ gakiragio na Mũgĩkũnjo nyama nĩ gwĩtie Mũgĩkũnjo kĩndũ gĩaka rĩ Inooro rĩu rĩ okorwo nĩ rĩa mweri wa mũgwanja rĩndigĩte na mĩeri mĩnini ona nĩ ikorwo gũkĩra ha mĩaka nĩ ĩmwe bathĩ yaku rĩa mweri ũrĩkũ mweri wa 11 rĩndigĩte na mĩeri ya kinya 4 rĩu koguo rĩu hĩndĩ ndatogĩkũra na redio igua na manyita ndĩtwaigua mĩaka ĩyo rĩ korwo nĩ ũrĩa andũ marĩkagia thukuru magateng'era kũhikania rĩ ndĩ na mwana wa rika rĩa Gĩtaũ
Yes. Korwo warikirie thukuru na girlfriend already. Uria mundu aguthuka na ihenya. Aya. Kaude kamwe mwakigwa bururi-ini ukurire uyu riu njigua gitau hindi mwe ndamwiririe atiriri okoro uguo ri mugeni riu ri kundu guku undu gukinyona njitagwo muturi wa muiru nginjira aca njuguna ndakuigua ngithoma ori murokire 5 years ago na ukauria njigua ngithoma ari cukuru indo ndamuigua agithoma mohoro hindi iyo magithoma cirake akuigua riu turatariria imagine just the other day na ore tiriri uguo riu ni murika riu gita uyu ri ni murika na ceceni one hu uguo na matemwo rimwe ceceni ni mutigite na mieri igana aya he mundu wora hau uria wiho riu ni Kajoi na ya to mahitia to nyinyi morini ri kiri areka ri arora ona biu ri kwigirira ha metha-ini iturure kiumuri ri riararwa riu mundu uyu mukwiririe ni Gordon na 24 Gordon mundu wa kanyamu tungiruma ari ku hindi iyo ndiye mundu wa kanyamu tungiruma atenda iraithira wari ku hindi iyo miaka 22 mithiru ndaira miaka 7 aya class ye ni kuga ni class wari lo primary primary miaka 7 tihoru aigua tohoru taikaire uru no erere inoro kaundu na rithikiririe itiguo neguo no rikihingurwo ri kuma kihutia fori uyu ni muturi uhonoketie ari muregenyuki itira Kajoi hau Kajoi kanengere microphone gathondekero riu gaka gakora inoro ri na mbere wihariria boitu andu menyitirire yes Joy uhoro ndimwega inorore kiambia wariko ona diari muciare aya the fast forward riu warikorire riha warikorire na miaka igana umwe ni gathutha ko ni rabetie guthie na maguru kana makomwe ni rinyitagirira na metha na itiria kurumaga rinyitagirira no kuigua we ni rirakuruma riu agithikiriria andu ta aya ri no ukahiuha kumenya atiriri within no time ni gukugia na generational change thiini wa industry ciothe ndui tariu media ri kireka ni ati thiini wa spotlight no riu na thiini wa biashara ingi nginya makambuni ma human resource na kiri generational change ukaga ingirite uguo uguo tumigambo tu tuothe waigua haha Joy Gordon na mundu gwitwo Gitauri ni eru muno thiini wa thi yotangathi they are just about to take over na nironire WhatsApp ni turekeirwo kaiko ni gagathiururi kameta ya that tells you a lot uhoro igie mogaruku maria me mbere going forward na rika riri rirarehe disruption ine na muno thini for sure ne muno and there is no going back na ni andu mena ugi muingi muno wa nenda cio kinyaniria na ni andu maretuma muno na ni atiriri very hard working na ni atiriri the only thing you can do as of now is just blend in ati witikire atiriri mogaruku mekuo na ni matukorereire ni tondu mogaruku maya ri itanya ria mone kugo compliment the traditional media ira tuiga complimented ni mogaruku maya riu marokana these young people riu inoro ri yagire ri kungwirwo muno we mani we station ciekuo itegutira ngigweta na maritwa ndirarorire ndirona atiriri average age ri ni miaka 40 that is very dangerous it is very dangerous 40 years on average that is very dangerous kule kambuni the company looks at its work ikona te workforce ito ya ndo miaka 40 juu na iguru ri what does that mean to
to the station rumenye andu ure marakura andu ure marakura ri noguo maikara makinyitwo ni ndwari mahinda kwa mahinda uguo ni gurithia ukagia na tariu tawiciria mani korwo Jomo niwe head of radio mani wa Inoro ani arwarire riki na Jomo arwarire kuninwo ndi asima ekohukia ceceni rä o uguo ragweta na nä ma rä u harä a tå kinyä te rä rä u gä taå na Joy nä o maroerera that is given hau niho tuthiete that is given na no muhaka riri we must accept that ni kiria mareka ri ni kuihuriria kiria gikoretwo ho ya mathenya maria makoretwo thabari-ini otangathi that is why ni guo turaraniria ri ni tura stream Facebook tura stream TikTok YouTube wherever icio ni compliments cia the traditional radio traditionally ri radio ndungiamenyire mundu acha actually ni maritayaga matari mamenyekania in fact ona radio is a theater of minds ni ugeciririe wa create gifiga kia Njuguna wa Irimu no hana ate ongikorwo tha ici ni twikiragwo mbica citu andu mauge na ni ndiciragia nga munga tari muthuri uthia na mukuaje ona tondu ni uria ma create meciria ni kuigua radio is a theater of minds no tumete ku kwa radio is a theater of minds nä tå tuä kä ga TV na tå tågäcurio gå kå mä tambo-inä nä Gordon mena gä taå na Joy na Shiro wa Goco so rä u he kä å ndå gä akoragwo tene andå marigagwo radio nä ndå tondå ndå ririkana ndä må nini ndaugaga no nyende gå kunå ra radio nyone må ndå å cio araria eha aikarä te ndahingå ra rä tondå ndahingå ra radio ya må ciä må no rä gakora no tå mä tå ngi tå kapacita gakarä kamå gä kå njo kehaho na tå tambi na tå rå gi å kona tå gä kä ra nä må tangathi å rora tå tambi twangä rarä kaingä nä å ngä aciririe nä må tangathi å rora ta må gambo wa må rä mi rä u rä but all in all nä atä rä rä the future is very bright kuri kambuni iria ciothe cie place ĩtwo rĩ Inoro rĩ place atĩ Inoro rĩ kinyia mĩaka 22 rĩ kwĩna andũ arika rĩa Inoro anini gũkĩra Inoro na probably slightly older nĩ tondũ tarĩ ithe wa Njoroge rĩ na niĩ rĩ na andũ ta Cohi rĩ ndigwĩciria Inoro nĩ tũrĩtigĩte na mĩaka ĩnjĩra ndingĩgweteka no tũ mĩaka hihi tũnini ũkona mũndũ ũrĩa gatagati witũ hau ũngĩkorwo atigĩte Inoro na mĩaka mĩingĩ rĩ probably na mĩaka 10 ũrĩa ũmĩtigĩte na mĩingĩ mũno arĩa angĩ rĩ matigĩte Inoro na mĩaka 15 rĩu marika ma mũnga you know it is very promising the future is very bright nĩ ũndũ wa mbeũ ta ici they are very good ndakena mũno so rĩu tũkiuga ithuothe happy birthday Indeed. Happy birthday Inoro. Happy birthday. Like uyu nena miaka 26. Uyu ni egũtarwa mitambo. Ũmũigua kiuga happy birthday Inoro. Ndakena mũno. Nĩ kũmwĩta mũcemanio. One ho na mũgoka. Tuoka mĩtũkĩ. Happy birthday. Happy birthday Inoro. Asante. Tũrutie rĩrĩ. Reke wĩigue rĩu aya. Rĩu tũrĩrigia na ũrĩa wa gũtarũra. Rĩu tũine. O mũndũ akauga. Twambie hau. Ũyũ. Haya. Kuma Ngorogitina happy birthday Inoro FM as you turn 22 years old na nĩnjũĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkinyĩria ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aingĩ happy birthday Inoro FM. Perfect. Kajoi. Happy birthday Inoro FM. Akĩigua rĩu mũthuri wa kĩrĩa wa kĩmĩtambo nĩ mĩaka 10 nĩ mĩaka 22 ya umemerekia mũkinyanĩru. Happy birthday Inoro FM at 22. Asante sana. Kĩigua rĩu nyanake. Cio nĩ anake wa nyinyi. Ceceni nĩ kĩega. Nĩ kĩega. Mbere. Thengiũ mũno. Oneho. Kabisa. Waine nĩ ũndũ wa mohoro maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.